Nĩ ũkoragwo ũkĩririkana ikĩro iria cigereire cia wagĩrĩru? Na iroragwo atĩa? Na iroragwo atĩa? Rĩu Thank twĩ you na mũno. ataramu megũkorwo magĩtũthathaũrĩra macio mothe megiĩ ikĩro cia wagĩrĩru wa irio iria tũrarĩa kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Ke ngũtigĩre kĩharo mũndũ gwĩtwo Haron. Thengiũ mũno. Asante. Na ũgĩe na mũthenya mwega. Ngatho cia mwanya tũguo twatarĩria twĩ haha handũ-inĩ ha Michael Njenga, na tũramũrĩka wagĩrĩru wa kana ikĩro cia irio iria mũndũ ararĩa hau mũciĩ, na no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra namba ya SMS 22488, ũtwĩre we nĩ maũndũ marĩkũ ũthingatithagia gũtigĩrĩra atĩ ikĩro cia wagĩrĩru wa irio iria ũrarĩa nĩ ũracikũrana kana nĩ ũracimenya. Na gũkũ studio ndirĩ wika, ndĩna ataramu a maũndũ macio megiĩ wagĩrĩru wa irio iria tũrĩaga. Ririkana to kũrĩa tu, nĩ amu no ũrĩe na ũkorwo na ũgĩka ũrĩa andũ maugaga mazoezi kana tizi, gũtigĩrĩra atĩ mwĩrĩ waku nĩ wagĩra, no kĩrĩa ũrĩte, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no gĩgĩkithagia mazoezi macio, gĩkorwo ti kĩagĩrĩru na gĩkorwo gĩgĩkũrehera mĩrimũ, ũkorwo ningĩ ũgĩthiĩ ngarama ĩngĩ ya kũrigitwo mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na irio. Rĩu gũkũ studio ndirĩ wika, toguo ndagũtarĩria, ndĩna ataramu a ikĩro ici, maũndũ maya ma wagĩrĩru wa irio. Tũkwanjĩrĩria mwena wakwa wa ũrĩo. Mwena wakwa wa ũrĩo harĩa haraihu twĩna ndagĩtarĩ Moses Mwangi. Ndagĩtarĩ Moses Mwangi nĩ mũtaaramu wa irio na ti mũgeni studio ici cia Inooro TV, na ti mũgeni harĩ we, nĩ ngwĩciria ũguo. Ndĩmũhe kamweke ambe, kana mbere ya nyambe, mbere ya nyambĩte kũmũhe kamweke, twĩna Charity Gakuo, nake no mũtaaramu wa maũndũ ma irio na mĩrĩre, ũguo nĩ egũkorwo nake agĩtũthathaũrĩra maũndũ maya megiĩ ikĩro cia irio iria tũrarĩa na wagĩrĩru wacio. Mwena ũyũ ũngĩ wakwa wa ũmotho ndĩna ndagĩtarĩ Lucy Njue, nĩ mũtaaramu wa maũndũ maya ma irio na mĩrĩre kũrĩa University-inĩ wa Nairobi. Rĩu tũkwanjĩrĩria harĩa he ndagĩtarĩ Moses Mwangi, ũkĩgeithia andũ na ũgĩtwĩre Murang'a kwerwo atĩa, tondũ nĩ ndĩramenya he handũ tũkuruhaine nawe tũgacemania mwena ũcio wa Murang'a. Nĩ wega mũno, nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ, na nĩ ngũgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro handũ ha hothe ũrĩ. Amũkĩra ngeithi cia Dr. Moses rũcinĩ rũrũ. Nĩ njuge niĩ maũndũ marĩa njũĩ nĩ maingĩ. Ndĩ mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ nyendaga kwĩra andũ tondũ rĩu ndĩ thĩinĩ wa sector ya irio. In fact, kĩganda gitũ kĩ kũrĩa Maragwa Murang'a, koguo nĩ kwega Murang'a, nĩ kwega na mbura nĩ ĩkoretwo ĩ njega. Ngwĩciria gĩcigo kĩa Mount Kenya season ĩno twahota kũgetha wega, na njĩre andũ atĩrĩrĩ, mũmenyerere, mũmenye kũrĩa irio ta ndawa, mũtikana na nyue ndawa ta irio. Tacokera hau rĩngĩ. Mũmenyerere kũnyua, kũrĩa irio ta ndawa. Irio cibacĩrĩirwo wega ta ndawa, ndũkanekore ũkĩnyua ndawa ta irio. Yes. Nĩ ũgũtũtarĩria hau, nĩ ũgũthathaũra na njĩra ndaya tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu tũhe Charity Gakuo kamweke gaka, nake etambũrũkie agĩtwĩre kũrĩa aumire rũcinĩ kũhana atĩa, kwerwo atĩa rũcinĩ. Thank you mũno mũno. Haha ha marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ Charity Gakuo, ndĩ mũtaaramu wa ũrĩmi, ndutaga wĩra na arĩmi kuma harĩa mahandaga kana harĩa mũgũnda-inĩ nginya rĩrĩa irio icio ciagĩũka irio-inĩ metha-inĩ yaku. Na kũrĩa nyumĩte ti kũru, arĩmi nao no mararuta wĩra, na ndĩ mũkenu mũno gũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante Thank you mũno. sana. No atarĩria wega atĩ ũrutithanagia wĩra na mũrĩmi na mũrĩi kuma o harĩa ha kũrĩmĩra gũka nginya metha-inĩ. Nĩguo. Nĩ tũkwanjĩrĩria, nĩ tũkũmũrĩka o harĩa kĩambĩrĩria, Nĩguo. tondũ tũraigua mũratwĩra gĩko kĩa irio kana irio gũthũka nĩ kwanjagĩrĩria kinya o harĩa kĩhumo-inĩ. Nĩguo. Nĩ tũgũka hau ũguo. Rĩu ndagĩtarĩ Lucy Njoe, wĩ mwega rũcinĩ? Wĩ mwega mũno. Kũrĩa UN kwerwo atĩa? University of Nairobi nĩ kwega. No tũrathomithia ciana, nĩ tũramahe mataro nĩgetha mahote moima rĩ mahote gũteithia andũ na kũu nja. Yes. Na nĩ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ gũkoretwo gũgĩtuĩka atĩ andũ aingĩ matirekĩrĩra maũndũ-inĩ macio megiĩ ũrĩmi, mĩrĩre. Andũ aingĩ marenda Mawĩra maya metagwo white collar. Yes. Nĩguo kũrathiĩ na inyuĩ mũrĩ ataramu a maũndũ kinya ma gĩthomo, ũhoro ũcio ũngĩcenjia atĩa? Ũhoro ũcio no ũcenjie andũ mangĩtuĩka sensitized, moni atĩrĩrĩ, white collar job rĩ, hau tio mbeca irĩ, mbeca ciĩna kũrĩa biacara-inĩ. Ndagĩtarĩ nĩ atwĩra akoragwo na biacara yake, akandĩka andũ aingĩ kũu arĩa tũrathomithia, magathiĩ makaga attached na kũu. Rĩu niĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, tiga collar job ĩtuĩke ya andũ arĩa makũrĩte, aya mena 50 years and above, tondũ no nginya tũkorwo kuo, lakini ĩcirie ũhoro ũrĩa ũngiuma college ũthiĩ wanjie biacara yaku nĩgetha ĩhote gũteithia andũ aingĩ, yes. Ah, very well. Yes. Rĩu ririkana no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra namba ya SMS 22488, ũkorwo ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ ũhoro wa ikĩro cia irio iria ũrĩaga. Nĩ ũcithingatithagia? Nĩ wĩcũranagia irio ici kuma harĩa ikĩrĩmwo ciũkĩte atĩa kinyagia igakinya metha-inĩ yaku? Rĩu twanjĩrĩrie na Wanjikũ Charity, Wanjikũ Gakuo. Nĩguo. Twanjĩrĩrie nawe, hihi twĩre atĩrĩrĩ, ikĩro cia irio kana ikĩro cia wagĩrĩru wa irio nĩ kuga atĩa? Ikĩro cia wagĩrĩru wa irio nĩ kuga atĩ mũtaratara ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩgetha irio icio cikorwo nĩ ciagĩrĩire kũrĩo nĩ mũndũ kana nyamũ nĩ cikinyanĩirie. Tũkauga atĩrĩrĩ, okorwo irio ici ũkũrĩa nĩ cigũthũkĩra mũndũ kana nyamũ, ũrugĩte ũrĩa wagĩrĩire kana ũharĩrĩirie ũrĩa wagĩrĩire, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ cikirĩte wagĩrĩru wa irio icio. Okorwo waru yaku ũbatiĩ kũmĩrĩa ĩ hĩu, wacoka wamĩrĩa ĩ njĩthĩ, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ĩkĩrĩtie kĩ wagĩrĩru wa ũrĩa irio icio cibatiĩ kũharĩrio kana kũrĩo. Na tugaga nĩ atĩ nĩ andũ ci affectaga mũndũ na nyamũ, tondũ kĩrĩa wahe nyamũ ĩcoke ĩrĩo nĩ mũndũ nĩ gũkĩria kĩ wagĩrĩru wa ũrĩa irio icio cibatiĩ gũkorwo. Ũguo nĩguo tugaga ũrĩa mĩtaratara ĩkĩrĩtwo, ũngĩkĩria hau mĩtaratara kana wage gũbuatĩrĩra mĩtaratara ĩno, ũguo nĩguo tugaga nĩ gũkĩria wagĩrĩru wa irio icio. Dr. Moses, ona tũtikũmũrĩkĩte mũno ũhoro wa irio cia nyamũ, ta tũtarĩrie ũrĩa indo icio cigũcoka mũndũ ahutio kana affectwo nĩ kĩrĩa nyamũ, nĩ kĩrĩa ahe nyamũ. Rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ya mwathani twakĩheirwo tũikarage kuo nĩ Ngai rĩ, irio iria tũrĩaga nĩ irĩkũ? Irio iria tũrĩaga either nĩ mĩmera tũkũrĩtie kana mĩmera ĩkũrĩte gĩthaka, tondũ ona nĩ gũgĩkũraga matunda na kũu gĩthaka-inĩ na nyeni imwe ikũraga. Ta rĩu nĩ nyonaga rĩmwe atumia moimĩte na gũkũ Nyĩrĩ mathiĩ na kũu Nyandarũa, makonaga harĩ kĩndũ kĩũĩkaine nĩ ria Nyandarũa, no mũtumia ũcio auga, "Ĩ, marĩa nĩ irio." Yes. Mĩmera still nĩ tũrĩaga nyama, nyama cia ng'ombe, nyama cia mbũri, thamaki, Tukanyua iria. Ngũkũ, tukanyua iria, tukarĩa sausage cia ngũrwe. Rĩu kwoguo irio cia mũndũ, nyamũ, ona rĩrĩa tũcigaga, tũticigaga atĩ nĩgetha tũcionage, onakorwo nĩ kũrĩ ingĩ tũigaga nĩgetha tũrĩe kana tũkame ng'ombe tũnyue iria kana mbũri. Kwoguo tũkĩaria ũhoro wa wagĩrĩru wa irio, no nginya tũmenye ũhoro wa wagĩrĩru wa irio iria tũkũragia, kana nĩ mbembe, kana nĩ thoroko, kana nĩ managu. Tũmenye wagĩrĩru wa irio iria tũheage ng'ombe. Na ta rĩu thikũ ici, tondũ andũ nĩ magĩthiĩte nginya kĩndũ gĩtagwo zero grazing ya ngũkũ, ya ng'ombe, ya ngũrwe, irio icio igĩthondekagĩrwo thĩinĩ wa iganda, ciĩ animal feeds, na kũrĩa ciumĩte, ũrĩa iroretwo ingĩkorwo na tene tene. Nĩ ndona rĩmwe ta rĩu mbembe ciathũka atĩ ikũheo ng'ombe, na no ũkorwo mbembe icio ciathũka hau ciĩna thumu. Ta rĩu he kanyamũ getagwo kabangas, getagwo aspergillus, koru mũno, karutaga thumu wĩtagwo aflatoxin. Na rĩu we weciria atĩ mbembe ici itarĩ njega Icio cikũheo. nĩ icio ũkũhe ng'ombe. Na ta rĩu aflatoxin rĩ, gũtirĩ nyamũ yũĩ kũmĩeheria, ĩthiaga ĩgagĩkorwo ĩ ng'ombe-inĩ. Wagĩkama karia gaku rĩ, Ũkanyua aflatoxin. Ũkanyua aflatoxin. Koguo hena bata tũrore nginya irio iria tũrahe ng'ombe, irio iria tũrahe ngũkũ, no cingĩre matumbĩ-inĩ. Ũkorwo we no itumbĩ ũrona, no tondũ ngũkũ nĩ yarĩire kĩndũ gĩtarĩ kĩega, ta rĩu aflatoxin ĩyo, ũkore ona itumbĩ rĩu rĩ rĩna aflatoxin. Koguo tukirora ũhoro wa wagĩrĩru wa irio, tũrore wagĩrĩru wa irio wa iria ithuĩ tũrĩaga, including iria tũheage thamaki, irio iria tũheage thamaki, tondũ tũkĩrĩ na pods, na nĩ wega andũ nĩ metĩkĩrĩte kũrĩithia pods. Ta rĩu gũkũ gwitũ, Central Province, tene niĩ ngĩkũra ndĩ kahĩĩ, ndũngĩarĩire thamaki. Thamaki cioĩkaine itirĩagwo. Ona twatega rũĩ rĩ, nĩ ũiye thaburia ya mami wanyu, na no ona wamĩkuha na mũhu no arĩmenya Nĩ rugire no thamaki. Rĩu thikũ ici rĩ, andũ aitũ nĩ metĩkĩrĩte kũrĩa thamaki. Thamaki icio nĩ igũkĩheo irio. Koguo hena bata nĩgetha nyamũ icio ikorwo ciĩ irio njega kũrĩ ithuĩ, tũrore ũhoro wa wagĩrĩru wa irio iria irĩaga. Ĩni. Na ndagĩtarĩ Lucy, tũngĩkinyanĩria atĩa? Tondũ rĩu nyonaga o toguo ndagĩtarĩ Moses aratarĩria, twatua kũhe, akorwo nĩ tuge nĩ thara tũrahe, tũrenda kũhe mahiũ maya thara ũcio rĩ, twambĩte tũkaũrĩma na ndawa tũtatarĩirio nĩ mwendia wa ndawa harĩa nduka-inĩ, agatũtarĩria ũrĩa tũngĩ ndawa ĩno tũkũhũthĩra gĩkĩro kĩigana ũna. Rĩu tũngĩhota atĩa kũ balance, tũtigĩrĩre atĩ kĩrĩa tũrakũrĩria ng'ombe na kĩrĩa ithuĩ na ithuĩ tũrekũrĩria nĩ twahũthĩra ndawa kana indo iria ibatiĩ cia gũgĩkũria, nĩgetha tondũ tũkiugire kĩhumo kĩa mathĩna no gĩkorwo kĩrĩ o harĩa wagĩrĩru-inĩ wa irio? Okay. Nĩ wega mũno, Aroni. Rĩu ũhoro wa irio gũkorwo irĩ njega rĩ, ciambagia na mũrĩmi. We mũrĩmi ũrarĩma irio ici rĩ, tĩri ũcio ũrarĩma irio icio rĩ, ũwana atĩa? Maĩ marĩa ũrahũthĩra mini gũkũria irio ciaku rĩ, maroima kũ? Hihi no gũkorwo ũratũmĩra maĩ ma sewage nĩgetha ũkũrie irio ciaku? Arabu nĩguo wakũria irio ciaku, akorwo nĩ thũkũma, nĩ cabbage rĩ, ũkuonaga tondũ nĩ wahũthĩra sewage water rĩ, cabbage ĩroneka ĩrĩ njega mũno, ĩrĩ thaka Ĩrugĩte biũ. Mũno. Andũ mamiona makona he ũkona mbeca njega, lakini hĩndĩ ĩyo watũmĩra maĩ ma sewage rĩ, sewage ĩkoragwo na metals, heavy metals njũru biũ, na nĩkĩo gĩtũmi mũraigua kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma cancer, heart attack, most of them iroima nakũ? Tondũ we mũrĩmi rĩ, gũkũria irio ciaku ndũrahũthĩra kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na we mũrĩmi rĩ, ũcoke ũtware indo ciaku kũ industry ikatuĩke processed. Tuge nĩ maize, mbembe icio rĩ, watwara to a factory nĩgetha macimake into kĩ, flour. Ĩtagwo atĩa, mũtu, ituĩke mũtu. Rĩu watwara kũrĩa factory rĩ, mwene factory nĩ ambaga kũroria mbembe icio warehe kana irĩ na aflatoxin, kana nĩ ciĩtĩkĩrĩte nĩguo ihote gwĩka atĩa, gũthondekwa mũtu. Tondũ rĩu mwene factory rĩ, angĩkorwo ndakũrora mbembe icio rĩ, iramini atĩ nĩ kuonania that mũtu ũrĩa ũgũthondekwo rĩ, nĩ ũkorwo na aflatoxin icio ciothe. Nawe mũrĩi irio icio rĩ, ũthiĩ ũgũre mũtu. Wagũra mũtu ũyũ rĩ, githĩ to aflatoxin? Rĩu kĩrĩa kĩrendekana nĩ rĩrĩ, nĩ kuma from production, kuma gũkũria irio ici, gũthiĩ factory arĩa marathondeka irio ici, na mũrĩ irio ũcio, andũ othe matĩrwo nĩ gũkorwo manyitanĩire hamwe ũguo nĩgetha tũhote kũhĩta ũhoro ũyũ. Otherwise ndũngĩtigĩra mũndũ ũmwe, tondũ wona watigĩra mũndũ ũcio ũmwe rĩ, ndangĩhota. Tũrenda ithuothe, kuma mũrĩmi kinya we ũrarĩa irio icio, tũkwe nĩ tũnyitanĩire nĩgetha tũhote kũhota mbara ĩno. Otherwise life, mũtũro witũ rĩ, ti mwega hau ũrĩ. Ya mĩaka itũ nĩ nyihĩtio mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa tũrona, na nĩ ũndũ wa gũkorwo irio iria tũrarĩa ti njega. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ, Charity, nĩ kũrĩ andũ makoragwo, mũndũ akauga atĩ tondũ we ndakĩrĩaga nyama, ndarĩaga nĩ ũndũ wa maũndũ maya metagwo lifestyle issues, ta mĩrimũ ya lifestyle, we ndarĩaga nyama, ndarĩaga sausages, ndarĩaga indo icio cikĩragwo ciĩna maguta maguta ikahingarithia mwĩrĩ. Akauga atĩrĩrĩ, ndĩaga niĩ nĩgo ndĩ healthy mũno tondũ ndĩaga indo greens. Rĩu kũrĩma mũrĩmi na wauga nĩ ũkoragwo ũgĩikarania na mũrĩmi mũno kũrĩa mĩgũnda-inĩ rĩ, mũrĩmi nĩgetha akinyanĩrie ikĩro cia ũtheru ũyũ wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ ũrarega kũrĩa nyama, akarega kũrĩa matumbĩ, akarega kũrĩa indo icio, akauga we nĩ vegetarian na nĩ ekaga mazoezi mũno, nĩ ekaga tizi mũno, mũndũ ũyũ nĩgetha akinyĩrwo nĩ irio theru rĩ, mũrĩmi abatiĩ gwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ akorwo nĩ ta mĩciri, nĩ tũiguaga amwe magĩteta atĩ mĩciri anga nĩ ĩrekĩrwo ndawa nyingĩ mũno, nĩ kũrĩ na mĩciri ĩyo rĩu ũgakora na niĩ ndĩrauga ĩhĩ ndikwenda kũrĩa nyama, ngwenda kũrĩa mĩciri ĩno. Nĩ atĩa tũgũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ onake ũtarakĩrĩa nyama arenda kũrĩa greens icio nĩ cimwagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ wake? Okay, rĩu mũrĩmi nĩ akoragwo na responsibility nene mũno nĩgetha irio ici cikorwo ci theru. Wa mbere, rĩrĩa ũraharĩria tĩri waku, tĩri waku ũhana atĩa? O ũguo twarwo nĩ ndagĩtarĩ Njue, nĩ ũrahũthĩra maĩ magĩrĩire, tondũ maĩ maya mathiaga nĩmo moyagwo nĩ mĩri ya irio ici, ya mũmera ũyũ tũrahanda. Wa kerĩ, nĩ bataraitha ũrĩkũ ũyũ ũrahũthĩra, nĩ ĩkĩrĩtie mĩtaratara? Okorwo wĩrĩtwo wĩkĩre kiro 1 ya DAP, rĩu tondũ ũrenda gũgĩka atĩ nĩgetha ũkĩharakice mũmera ũyũ ũkũrange na ihenya, tondũ thĩna mũnene ũkoretwo nĩ atĩ tũtirahota kũruta irio cingĩigana andũ arĩa mararĩa, demand ĩ igũrũ gũkĩra supply. Koguo nĩ kũrakora nginya arĩmi makĩhota kũhũthĩra bataraitha nyingaingĩ nĩgetha ũkĩgeria kũhanyũkia mũmera ũyũ. Nĩ ũrahũthĩra rĩrĩa ũrahũra mũmera ũyũ ndawa, kana rĩrĩa mũmera ũyũ wakorwo na wakĩnyitwo nĩ mũrimũ kana nĩ tũtambi kana tũgunyũ, nĩ ũrahũthĩra ndawa makĩria. Tũkauga atĩrĩrĩ, mĩri ĩno kana mũmera ũyũ nĩ woyaga maũndũ maya mothe, kana gĩko gĩkĩ gĩothe nĩ gĩkwambata mũmera-inĩ waku. Na the problem nĩ atĩ nĩ ĩkoragwo hena indo kana hena ma bataraitha ici kana heavy metals ici cikoragwo thĩinĩ wa bataraitha, ona ũngĩgeria gũcithambia rĩrĩa ũrathambia irio ciaku, citiumaga kana citikwehera, cikaraga thĩinĩ wa nyeni ciaku. Ko hau nĩho mũrĩmi abatiĩ gũkorwo akĩmenya atĩ ena responsibility nene mũno nĩgetha ahote ũkĩ make sure atĩ irio ici cirakinya harĩ thani ya mũndũ nĩ njega. Wa kerĩ, rĩrĩa wagetha, ũragetha handũ haku hahana atĩa? Tondũ tũrakora arĩmi mũkagetha handũ ha gwĩkĩra handũ hatheru, andũ marĩitagwo makũnia-inĩ, makũnia maya mena gĩko, tũkanyita nĩ tũkagĩa ndwari harĩ irio icio. Rĩrĩa tũraci transport ngari-inĩ rĩ, ngari-inĩ ici nĩ theru, nĩ cihũrĩtwo rangi atĩ rangi rĩrĩa ũrauma nĩ ũrahota kũingĩra irio-inĩ ici, no the paint kana rangi ũyũ nĩ ũraingĩra irio-inĩ ici citũ. Rĩrĩa twakinya kĩganda-inĩ kana rĩrĩa twakinya thoko-inĩ, tondũ haha nĩ handũ hangĩ hanene mũno hanakorwo na thĩna, thoko-inĩ mũtumia ũyũ nĩ agĩra nyeni ciaku, nĩ akũtwarĩra thoko-inĩ, wathi hau ndũnamenya ũrĩa athambia, ndũnamenya maĩ marĩa ahũthĩra, ndũnamenya harĩa aigĩrĩra irio ici ciaku, nĩ hathambie, nĩ hatheru? Kana rĩrĩa rĩmwe ũragĩrĩka ũkona haha hena nyeni ciaku, no ũngĩrora harĩa haihũire kĩhũmba kĩa irio thũku, na nĩũramenya nginya ina indo maũndũ mau mothe, na ũgacoka ũkera mũtumia waku ũkerere nyeni oho, ti ũru, no nĩ wamenya maĩ marĩa ahũthĩra. Gũtirĩ mũndũ wĩ safe ũtamenyete ũrĩa irio ciaku cigĩrĩkwo. Nĩ responsibility ya mũrĩmi, mũndũ ũrĩa arakwenderia, mũndũ ũrĩa aratwarithia ngari ĩyo, nĩ responsibility ya andũ othe. Rĩrĩa wakinya mũciĩ-inĩ, nĩ ũrathambia irio ciaku ũtakerete kana ũtacikĩrĩte ũtarugĩte? Koguo nĩ responsibility kuma mũrĩmi nginya rĩrĩa we mwenyewe ũraharĩria irio ciaku. Ĩĩ. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ kũrehe indo, ũrĩa irio cigĩagĩra gĩko barabara-inĩ, tuge cikĩrutwo mĩgũnda kũrehwo thoko-inĩ. Hihi ndagĩtarĩ Moses, nĩ ũkoretwo ona ũtongoria-inĩ ũyũ ũngĩ wa wathani wa bũrũri, hihi ikĩro-inĩ cia gũtigĩrĩra atĩ thoko citũ nĩ theru, ngari iria irarehe irio thoko-inĩ nĩ theru, ikĩro icio cingĩkinyanĩrio no nĩ mũndũ kĩũmbe, mwene ngari ĩyo, ndereba wa ngari ĩyo, mũtumia ũcio wa thoko-inĩ harĩa ũcio wĩtagwo mama mboga, kana nĩ ithuĩ ithuothe kinyagia thirikari gũtigĩrĩra atĩ Kũrĩ na ikĩro cia ũtheru ciathingatithio thĩinĩ wa thoko citũ, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩndũ gĩkĩ gĩakĩrĩmĩrwo mũgũnda, mũrĩmi ũyũ nake ahote gũtigĩrĩra atĩ nĩ akinyanĩria ikĩro icio cia ũtheru, ningĩ irio icio citigagĩũke gũthũkĩra njĩra-inĩ na haha thoko-inĩ mũgũri atanakinya? Wagĩrĩru wa irio nĩ responsibility ya wa mbere we mwene, na ngwĩciria nĩ twaria ũhoro wa mũrĩmi, na nginya ona ũgima wa mwĩrĩ wa mũrĩmi wĩna bata, tondũ ona mũrĩmi nake nĩ egũkĩendwo. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũratwara indo nja ya bũrũri, he hĩndĩ ndarĩ involved, thamaki citũ nĩ ciaregetwo kũrĩa rũraya, tondũ nĩgetha ũhote ku export no nginya kwĩ mawatho marĩa akorwo nĩ thirikari cia rũraya, tondũ nĩ meciragia mũno ũhoro wa wagĩrĩru wa irio, kwĩ mawatho marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩria nĩgetha onawe ndũga contaminate irio. Koguo mũrĩmi ena bata na maũndũ macio merwo ma akorwo nĩ ndawa arahũthĩra, ndawa ĩrĩa ũrahũthĩra ya kũhuhĩra rĩ, nĩ ndawa ĩtĩkĩrĩtio ĩ kana? Tondũ rĩu nĩ gwakĩgĩire imenyi nyingĩ mũno Kenya, imenyi ciaingĩhire ũguo iguaga mũndũ atĩ nĩ arathondeka ndawa yake na ndawa ĩyo ti thime. Ndawa imwe ona iria ciĩ gũkũ irahũthĩrwo nĩ ciambanirwo kana nĩ ciambanirwo tene kũrĩa America na kũrĩa Europe, na irio gũkũ no tũracihũthĩra mĩgũnda. No irahũthĩrwo mũgũnda. Na niĩ tene ngĩkũra ndĩ kahĩĩ, nĩ tuoĩ atĩ kũrĩ aruti a wĩra a ngirigaca makoragwo kũrĩa mĩciĩ magĩthomithia andũ, akorwo nĩ wahuhĩra nyanya, he thikũ iria yagĩrĩirwo nĩ gũikara ũtanatua nĩgetha ũtware thoko. No thikũ ici rĩmwe nĩ ihuhĩragwo kĩroko. Ĩgatwarwo. Ĩgatwarwo. Waru kũrĩa kũmwe itegũgweta nĩ kũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũndũ kũrĩmagwo waru rĩ, kũrĩ gũtuĩkaga atĩ waru ĩyo ĩkĩgethwo ũguo, ĩgethagwo rori ĩ hau, tondũ ĩngĩhĩtia ĩgethwo rori ĩcoke yage gũka mũthenya ũcio, mũthenya ũyũ ũngĩ waru ĩyo ĩgũtuĩka maĩ nĩ ũndũ wa ndawa ĩrĩa ĩhuhĩrĩirio. Rĩu nĩ ũgũkĩona rĩu responsibility ĩyo ya mũrĩmi hau rĩ, andũ mangĩtigwo merore rĩ, ĩ merore ti andũ aingĩ me discipline ĩyo ũrenda kuga. Koguo nĩ mekwenda hekwenda hakorwo hena mũndũ ũrĩa ũrarora maũndũ macio. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩ arĩa metagwo extension officers, ndiũĩ nĩ kũ mathire. Na wona tũkĩaria ũhoro wa irio na tũkĩaria ũhoro wa wagĩrĩru wa irio, ona wagi wa irio bũrũri ũyũ nĩ mũnene. Na rĩrĩa tweheririe agricultural extension officer, nĩ tũthũkĩtie. Wa mbere, ona mũrĩmi ndaramenya ũrĩa angĩhota kũ produce irio njiganu, tondũ ndarahũthĩra fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire, ndarahũthĩra ndawa ĩrĩa yagĩrĩire, ndarahũthĩra agricultural practices iria ciagĩrĩire, na in the process araruta irio itarĩ theru. Rĩu hena responsibility ya mũndũ, no hena nona thirikari nĩ yokĩra, extension officer nĩ yoka haha food chain-inĩ haha naho igũkuĩrwo rĩ, ta rĩu niĩ tondũ ndĩ thĩinĩ wa kĩganda rĩ, ndĩ processor rĩ, nĩ tũthondekaga irio cia gũtwara na kũu na kũu rĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũheaga mathibitarĩ maitũ mothe nutritional supplements cia HIV na TB, na tũhũthagĩra mbembe, soya. Ngari ĩrĩa yoka kũrehe indo no nginya twambe tũrore kana nĩ theru. Angĩkorwo nĩ tũra indo cia gũtwara, ngari no nginya ĩkwo inspection. Koguo kũrĩ andũ makuaga irio cia gũtwara thoko na rori yuma gũkua thimiti kana makara. Kana makara. Rĩu nĩwona na irio ici irathiĩ kũrĩo nĩ andũ. Koguo transport system ĩyo, na nĩkĩo hekũbatara ona harĩa thoko-inĩ, kũrĩa kwendagio thoko nĩ mama mboga na kĩ, nĩ kũbatarĩte hakorwo hena mũndũ ũrathiũrũrũka kũu akĩroraga ũrĩa irio cigĩtwo. Ona we mwene responsibility ya mũndũ no nĩ twanyitanĩra harĩa mũico kana gũkũ gatagatĩ. Angĩkorwo kwĩna ngari, ta rĩu kũngĩkorwo kwĩna ngari iroima, ta rĩu nĩ ũkuona harĩa border ya Tanzania. Nĩ ndĩrona rori iria ciarĩte raini, ona rĩu ciarĩte raini Cihingĩrĩirio. Ciumĩte orona kũu, tondũ gũkũ mbembe nĩ ciathirire, ciarĩte raini itũrĩte hau. Gũkĩra haha boda rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na laboratory na inspectorate ya ku ensure nĩ ciekwo sample na nĩ ciarorwo. Still ũgĩ transport irio, hena individual responsibility na hena responsibility ya regulatory authorities, na nĩkĩo thirikari ĩkoragwo kuo. Mũico wa ũhoro, iganda igĩthondeka, ta rĩu thĩinĩ wa factory ĩrĩa ndĩ na iria nyingĩ, iria andũ aya serious, nĩ kũrĩ na department ya quality assurance ĩna andũ qualified ya ku ensure akorwo nĩ indo iria mũrahũthĩra, itanahũthĩrwo, raw materials nĩ ciarorwo, na ikĩprocesswo nĩ ciarorwo, ikiuma nĩ ciarorwo, nĩgetha consumer agĩthiĩ gũtwarĩrwo indo, atwarĩrwo indo njega. No kwĩna, ta rĩu gũkũ Kenya nĩ kũrĩ ithĩi nyingĩ mũno cithĩaga mũtu ũrĩagwo nĩ andũ, na gũtirĩ mũndũ ũroraga ikĩro. Roma gĩkĩro kĩa mbembe ikĩingĩra. Gũtirĩ ũroraga, no ciũkaga cingĩrĩtio, gũtirĩ ũroraga, na nĩ kũrĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩirwo. Especially kwĩna thĩna mũno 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 wa kĩndũ gĩtagwo aflatoxin thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo hena responsibility ya individual. Rĩu nawe wĩ mũrĩi rĩ, ta rĩu wĩ mũrĩi onawe rĩ, ũgĩthiĩ kũgũra rĩ, ona ndũkĩagĩrĩirwo nĩ kũrora gũra ha, nĩgetha wakora andũ makĩrĩ na gĩko, ũmenye ũyũ wĩna gĩko na ũyũ nĩ mũtheru, hũrĩre ũcio mũtheru, nĩgetha ũrĩa ũrarega kũiga indo ciake wega rĩ, na ũrĩa cigĩtwo, tondũ indo icio itiagĩrĩirwo nĩ kũigwo cihutĩ cinyitĩte tĩri. Irio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cia above the ground, kana nĩ kũrĩa thoko-inĩ, kana nĩ thito-inĩ, tondũ ciahutia tĩri nĩ kũrĩ fungus ingĩ contaminate irio icio ciuma njega ona ikiuma mũgũnda. No nawe mwendia rĩ, tondũ ũrĩa waciga rĩ, rĩu nawe nĩ wagĩthũkia. Rĩu nake mũgũri rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora. Ta rĩu niĩ nĩ njĩraga andũ, tondũ kwĩna aflatoxin nyingĩ mũno, ũngĩenda kũrĩa ngima, na nĩ tũkĩrĩaga, rora mũtu ũcio ũthondeketwo ndũ. He thukuru ndĩ chairman na icio ti cost ya mũtu, nĩ ngwenda kũmenya manufacturer wa ngima ĩyo ĩrarĩo cukuru ũcio, ũcũrũ ũcio ũranyuo nĩ ciana, tondũ irio itarĩ nginyanĩru, especially ciĩna contamination na ta toxin, ta aflatoxin, ndũkũmĩigua. Rĩu ũkũrĩa tu na ũhũne mĩaka 10, mĩaka 20, mĩaka 30, nĩguo ũgacoka kuona cancer. Na ĩno yokire nĩ tondũ tũtiarurire irio wega. Reke tondũ ndĩ ndagĩtarĩ njuge atĩrĩrĩ wa ndawa, mĩrimũ mĩingĩ, mĩrimũ mĩingĩ, kwĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩrehagwo nĩ irio gũkorwo itarĩ njagĩrĩru. Ta rĩu he mũrimũ wĩtagwo he andũ mathondekaga wĩna amimba. Amimba yumaga kũ? Yumaga maĩ-inĩ mena matarĩ matheru, mena contamination ya kĩoro, for example, na maĩ macio rĩmwe mahũthĩrirwo gũthambia nyeni kũrĩa. Akorwo nĩ mũrimũ ta wa mĩrimũ ya nda mĩingĩ, igunyũ, mũrimũ wa typhoid. Ta rĩu nĩ gũkoretwo na outbreak ya cholera. Rĩrĩa wona cholera, ũmenye nĩ kũrĩa ũrĩte irio kana ũkanyua maĩ mahutanĩtie na kĩoro kĩa mũndũ, na no gĩũkĩre thĩinĩ wa irio. Mũndũ ũyũ nake ũraruga rĩ, nona andũ arĩa marugaga mĩkawa na nginya andũ arĩa marugaga mĩciĩ, mũndũ ũcio etagwo food handler. Mũndũ wothe wĩ food handler. Nĩ tũgũkinya hau, nĩ tũgũkinya hau twarĩrĩrie rĩu riko-inĩ, mũndũ wothe wĩ harĩa riko-inĩ akĩharĩria irio, na mũndũ rĩu ũgũcoka rĩu cimũkore metha-inĩ, na mĩrimũ ĩrĩa rĩu yumanaga na maũndũ macio. No wakorwo wahutia mĩrimũ ĩigana ũna. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu twĩ harĩa thoko-inĩ rĩ, nĩ watarĩria ũhoro wa ũrĩa irio cibatiĩ kũigwo handũ igũrũ. Rĩu ta rĩu thoko citũ, ndagĩtarĩ, nĩ ũkuona ta tũkinyĩtie ikĩro icio thoko-inĩ citũ kũrĩa? Kagio, kũrĩa Meru, kũrĩa Murang'a, nĩ ũkuona ta tũkinyĩtie ikĩro icio cia gũkorwo, tondũ ona ũngĩthiĩ ona wĩ barabara, wĩ either wĩ na ngari kana wĩ magũrũ, ũthiaga ũkĩhetũkanaga na irio, ũkĩranga haha matharũ me haha, ũkĩranga ngari ĩkĩhetũka haha na ndogo ĩrĩa ya ngari na rũkũngũ, ũgakora nyeni ciĩ haha, ona he mũndũ ũrendia sausages hau na kĩ. Nĩ tũhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ gũkinyanĩria ũtheru thoko-inĩ? Koguo ũkinyanĩrio wa ũtheru thoko-inĩ rĩ, kũrĩ na kũndũ kũmwe ũhoro ũcio ũrathiĩ wega biũ. Tuge for example, niĩ thiaga thoko-inĩ Kiambu. Ũngĩthiĩ Kiambu rĩ, kwĩna marigiti ya Kiambu na ibanda ciĩkuo. Rĩu andũ maigagĩrĩra indo ciao iria marendia ibanda-inĩ, koguo gũtirĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ cianyitana na kĩ na tĩri. No kũu bara-inĩ rĩ, kwĩna aya metagwo vendors, mokaga na thũkũma ciao, sukuma-ki, makoya gakonia, na ndũĩ gakonia gaka no gakarora ũguo rĩ, na ndũĩ kũrĩa gakoragwo, magoka makaigĩrĩra andũ mahĩtũkĩte tũcĩra-inĩ tũu, no marakanyanga, no maroigĩrĩria ũhoro wa nyeni ciao kĩ na kĩ. Rĩu nĩwona rĩu nyeni icio ina thĩna mũingĩ mũno. Ona rĩmwe ũkoraga ta rĩu ta taũni gũkũ Nairobi rĩ, mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩ, Hwaĩ-inĩ. nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mũno. Mũno, mũno. Na rĩu thikũ ici nĩ marara arĩa tugaga tũmetaga hawkers. Makĩrĩ gũkũ ũguo, ũgakora rĩngĩ icungwa nĩ rĩauma haha ikũnia-inĩ rĩkagaragara, ona rĩrĩnyitĩra kũrĩa magũrũ-inĩ ma ngari. Icungwa rĩu rĩgũcoka mũndũ ekane atĩa narĩo arĩa? Rĩu ona tiga ũguo, icungwa rĩu rĩ, kwĩ mũndũ ũka kũgũra, tondũ rĩu mwene macungwa maya rĩ, ndoya icungwa rĩake ndaigĩrĩra arĩa marĩ, mũndũ oke agerete bara-inĩ nĩ araigua kũrĩa icungwa, ndũkĩndinĩrie na tũiyũ tũguo natuo twĩna kĩ chemical, kwĩ I mean, twĩna bacteria nyingĩ biũ, ũgatinĩrio. Ũgĩkinya hwaĩ-inĩ ũtukũ rĩ, no nda ĩrakũrĩa, kaĩ kĩ ndĩrekire atĩa? Ĩndĩ ĩyo mwĩrĩ waku ndũngĩkorwo wĩ mwega, tondũ ũrarĩa indo ciĩna bacteria nyingĩ biũ, na bacteria icio nyingĩ rĩ, tũciĩtaga coliform, ciumanagia na maĩ moru marĩ na gĩko, kĩoro. Nĩ kĩoro, maĩ mena kĩoro rĩ, macio nĩ marĩaga mĩrimũ mĩingĩ mũno ta salmonella typhi. Ndagĩtarĩ nĩ aria na mĩrimũ ĩyo andũ menayo mĩingĩ biũ, makoria nĩ kwĩroima maraigi-inĩ. Ũkona rĩu nĩ tũthũkũma twaku, nĩ wagũra tũthũkũma, ũgathiĩ ũga steam, ĩ gũ steam o hanini ũguo. Ĩ, tondũ tũkĩragwo ningĩ Yes, tũtikaruge andũ meragwo mũno. ma steam. Wathiĩ kũrĩa thũkũma icio rĩ, bacteria ũkaingĩria mwĩrĩ, rĩu ũkaigua andũ mena mathĩna maingĩ biũ. Na rĩu mathĩna macio rĩ, ndagĩtarĩ aratwĩra arĩ pharmacist, na andũ aingĩ marwarĩte nĩwona matithiaga kwĩ ndagĩtarĩ magathimĩrwo, mathiaga kwĩ pharmacist makamwĩra ndĩraigua, ũkaheo ndawa. Rĩu ndũĩ ũraheo ndawa ira cia ũma kana ti cia ma. Rĩu ũkonaga wana bacteria igatuĩka resistant. I mean, ũkona ũranyua ndawa na ndũhonaga, kinya ũkona ndawa wa the first line drugs. Rĩu ũkona na gũtirĩ ndawa ĩngĩ ũngĩheo, tondũ wanyuire ndawa ciothe igĩthira, tondũ mwĩrĩ waku rĩ, ũthiaga ũkaheo ndawa, rĩmwe ndũninaga ndawa icio, kabacteria karĩa gatigwo rĩ, gakamenya we ithe twaũkaga kũnjũraga. The bacteria ĩge transform, ĩkagĩa na another structure. Rĩu watũmĩra the same drug rĩ, kabacteria karakuona kuna ndũrakona, tondũ rĩu nĩ gacenjire structure. Na rĩu nĩ ũrona rĩu nao rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ maya rĩ, andũ arĩa mathondekaga ndawa ici no gũthiĩ na mbere gũtonga, marakĩmenya andũ kũhũthĩra maũndũ marĩa meragwo mekwo no kũhĩtania, ndawa nĩ igũtuĩka resistant, no magũthondeka nyingĩ. Rĩu andũ aitũ nĩ tũkĩmenya ũhoro ũyũ, tondũ rĩu nĩ kũru na mĩrimũ ĩyo nĩ ĩracoka thutha-inĩ, ũkona nĩ yakĩria makĩria, ũkaigua andũ nĩ makuire. Lifespan these days anga nĩ 45 ama nĩ 50, andũ rĩu nĩ mareducĩtwo to nothing. Tene tene nginya ngoria atĩrĩrĩ, cũcũ witũ rĩ, cũcũ akwa matũrĩte mĩaka 100 na kĩndũ, nwaigua na wathiĩ kũrora wanagĩkorwo aingĩ matiathomete rĩ, ũkona ũrĩa mabaragĩria tũirio twao rĩ, ũkandimaya wega, kaĩ gwathire atĩa? Rĩu ũndũ ũcio rĩ, nĩ tũrenda andũ othe makĩmenya ũhoro ũyũ, tondũ ũtũro nĩ mwega na kũu twĩragĩrwo nĩ kwĩrĩrwo twĩragĩrwo, tũtiũĩ kũhana atĩa. Tondũ tũgĩikare tũikare wega gũkũ biũ, gũkũ tũikarĩte tũramenya kũhana atĩa. Kũu nĩ tũkamenya twathiĩ, no life is here. Charity, twĩre atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũmũrĩkĩte ũhoro wa ikĩro cia wagĩrĩru wa irio, ũrĩa tũngĩcithingatithia kũrĩa mĩgũnda-inĩ, tũkamũrĩka thoko-inĩ. No irio ici rĩ, tũtanakinya gũcirĩa rĩ, nĩ twambaga tũgaciga kũndũ, akorwo nĩ thito, kana makũmbĩ. Nakuo kũu tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtigate wagĩrĩru ũrĩa tũthingatithirie kũrĩa mũgũnda na twathingatithia thoko-inĩ, rĩu twĩ makũmbĩ-inĩ kana thito-inĩ? Njugaga thĩna mũnene ũrĩa twĩnaguo ta Kenya nĩ atĩ nĩ kũrĩ mawatho maingĩ mũno tũbuataga kana gũthiĩ na rĩrĩa tũratwara irio na nja. Hena mawatho maingĩ mũno mũno, no ũkora mũndũ arabuatĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, no rĩu woka gũkũ kũrĩa Kenya, wa mbere nĩ atĩ gũtirĩ na andũ, matirĩ na information ĩyo. Hena mũndũ wĩrutĩire ũkĩra andũ ũrĩa maũndũ mabatiĩ gũkorwo. Ũhoro wa kerĩ, thirikari onokorwo mũno nĩ ĩkũingĩrĩra mũno, nĩ ĩingĩrĩra ũhoro mũno wa gũtwara irio na nja, nĩ atĩa tũreka nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo harĩa nĩ amenya harĩa abatiĩ gũkorwo agĩkĩra storage? Ũguo wanjĩra tũcoke hau kĩũria-inĩ kĩu gĩaku, o irio kana category yothe ya irio nĩ ĩrĩ na ũrĩa ĩbatiĩ kũigwo makũmbĩ-inĩ. Nĩ harĩ irio ici ciĩtagwo perishable, ici cithũkaga kwa ihinda rĩa kahinda kanini, na nĩ ici iria tũrĩaga kwa frequently, maita maingĩ, ta rĩu nyeni, nyanya, itũngũrũ, matunda. Na nĩ kũrĩ irio ici ingĩ cingĩikara ihinda rĩraihu, na nĩ ici twĩkĩraga makũmbĩ-inĩ: mbembe, mĩcere, ndengũ, cereals ici ciothe. So rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na ku ta irio ici cia ciaku cingĩthũka na ihenya, nĩ tũraga andũ, wa mbere, ũngĩgeria tokorwo okorwo ũragũra nyanya yaku, ndũgakĩgũre ĩrĩa njĩru mũno okorwo ũrenda kũmĩiga kwa ihinda rĩraihu, tondũ wa mbere, okorwo ndũrĩ na fridge, tondũ rĩu tũgĩkĩraga hena ũrĩa ũngĩgĩkĩra irio ici ciaku, no wĩkĩre fridge-inĩ kana no wĩkĩre hau handũ igũrũ thito-inĩ. Okorwo nĩ ũrenda kũgũra nyanya ciaku kana irio ici cithũkaga na ihenya, wa mbere, ndũkagũre irio njĩru mũno mũno okorwo ndũkũhũthĩra ciothe ihinda rĩu. Kĩndũ gĩa kerĩ, mbembe yaku nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ũkĩmĩũmia, ũkomia mbembe yaku, na harĩa wathiĩ wekĩra mbembe yaku ikũmbĩ-inĩ rĩ, ũkaigĩrĩra handũ igũrũ kana handũ ka platform-inĩ igũrũ. Mbembe yaku ndĩbatiĩ kũnyita thĩ, o ũguo ndagĩtarĩ atwĩra, tondũ nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhihia heho na rĩu mbembe nĩ ĩkwambia gwĩka atĩa? Kũgĩa maĩ kana kuongerera kiwango kĩrĩa gĩtabatiĩ gũkorwo kĩa maĩ, tondũ rĩrĩa ũraiga mbembe yaku mĩkombe ikũmbĩ-inĩ, ĩbatiĩ gũkorwo na moisture ya 5%, nĩkĩo nĩguo ndĩgakĩhota gũkorwo na ũhoro ũyũ wa aflatoxin kana kĩ. Ũhoro ũcio nĩ same na mũcere. Na hena ũhoro mũnene ũkoretwo ta rĩu rĩrĩa kũraura, rĩrĩa kwĩna rĩu rĩrĩa kwĩna kĩheho kana rĩrĩa gũtarĩ na rugarĩ, nĩ tũkoretwo na thĩna mũnene mũno mũno rĩrĩa tũrahota gwĩkĩra irio ici ikũmbĩ-inĩ, tondũ irio okorwo irio ici citirahota kũma, mũrĩmi nĩ araremwo gũthiĩ gũtwara irio ici dryer-inĩ, tondũ of course nĩ kĩrĩ na nĩ kũrĩ na expenses issues na maũndũ mau mothe. Koguo okorwo no tũkorwo na initiatives ta county, kana tondũ mũthenya ũngĩ ndĩraraga arĩmi, kana ũgeciria okorwo county no ũkorwo na dryer, okorwo nĩ ta kũndũ ta Mwea, nĩ maramenya nĩ kũndũ kwa mũcere, nĩ atĩ tũngĩhota kũmia mũcere ũyũ rĩrĩa kũra kwĩna heho, gũtigagĩkoragwo atĩ rĩrĩa kwĩna heho no maka mũkĩrĩa irio njũru, kana rĩrĩa kwĩna rugarĩ noguo tũrarĩa irio njega. Nĩ atĩ tũngĩhota kuona atĩ rĩrĩa tũraiga irio ici ikũmbĩ-inĩ kana kũrĩa tũracito indo ici, atĩ ihinda rĩothe kuma January nginya Dithemba nĩ mũkahota kũrĩa irio njega, tondũ hena wagĩrĩru wa ũrĩa mwĩhotete gwĩka, hena measures mũkĩte nacio, nĩ tũromia irio wega, nĩ tũragũra irio ciria cikinyĩte kiwango kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo, tondũ thĩna ũngĩ nĩ atĩ arĩmi nĩ marathiĩ na mbere na kũgetha irio citarĩ ngũru biũ kana citarĩ ciahota gũkinyĩria ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩgethwo. Nĩ ihenya rĩa mbia hihi kana nĩkĩ? Nĩ ihenya rĩa mbia, tondũ rĩrĩa rĩrĩa ta rĩu thaa ici nyanya nĩ nyingĩ mũno, ũngĩthiĩ thoko nĩ ũgũkora nyanya nyingĩ mũno mũno mũno, no thutha wa kahinda kanini, nĩ ũndũ wa mbura na kĩ, nyanya cirĩ cigwĩka atĩa? Nĩ cikũra, nĩ cikwaga. Kwa mũrĩmi ũrĩa wĩna nyanya nĩ kĩ agwĩka? Nĩ akũmenyaga thogora nĩ kambata hanini, koguo nĩ tondũ nĩ ndĩna thĩna wa mbia kana nĩ ndĩrenda gũkĩgĩa mbia ici mũno, nĩ tondũ nĩ ngwendia na mbia nyingaingĩ, ũkũgetha nyanya ĩno ĩtarĩ ĩrakinyia kiwango gĩake gĩa kũgethwo. Na wagetha nyanya ĩyo, ona ũtũraga ũmĩigĩte handũ nĩgetha ĩhote kũ Ũkahũthĩra thutha-inĩ. Ndĩngĩkinyĩra ho, ĩkwambia gũthũkĩra na thĩiniĩ. Ta rĩu mũthenya ũngĩ nĩ ndonire mbica ya mũndũ kuma mũrĩmo. Akĩnegena mũno tondũ avocado yake ĩthũkĩte na thĩinĩ na nja ihana njega. Nĩ tondũ tũragetha irio ici citakinyĩrĩtie. Na nĩguo ndagĩtarĩ arauga meha extension officers aya mangĩhota gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũbatiĩ kũgetha irio cikinyĩte kĩwango gĩkĩ. Gũtirĩ irio cirauma mũgũnda wa mũrĩmi citaroretwo nĩ kana nĩ cikinyĩtie level ya kũgethwo. Ũguo ngwĩciria nĩguo gũbatiĩ gũkorwo naguo. Nĩ batiĩ gũkorwo na mĩtaratara. O ũguo tũrarora irio cia gũtwara na nja, noguo irio tũrarora cia kũiga rĩrĩa tũrarĩa gũkũ, nĩ tũrore ona ũrĩa ciraigwo gũkũ. Ndagĩtarĩ, maũndũ-inĩ ta rĩu bũrũri ũkĩenda tuge ta rĩu rĩrĩa tũrenda kũgũra mbembe kuma nja ya bũrũri nĩ ũndũ wa hihi wagi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ, kana mũcere kana cereals makĩria nĩcio tũgũraga kuma nja ya bũrũri, nĩ njiguaga thirikari yauga irio ici cigĩũka citiganyihĩrio ũrugarĩ ũyũ, ikĩro cia ũtheru akĩrĩ ũrĩa mataragĩria ta rĩu ta ici ciĩrĩga gũka. Nĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ tũtahotaga gũkinyanĩria indo icio, ikĩro icio cia wagĩrĩru ũcio wa irio citũ cia kũhũthĩra iria twĩkũrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩ tũthingatithagia mũno icio toguo Charity auga cia kwendia nja ya bũrũri na iria tũrarehe gũkũ bũrũri-inĩ? Twambe tuge atĩrĩrĩ, twĩna thĩna mũnene mũno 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 gũkũ Kenya na Afrika ona thĩ yothe, no mũno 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 gũkũ Kenya. Nĩ mwakũria irio wega haha gatagatĩ ga kũgetha na gũciga rĩ, nĩgetha icoke irĩo rĩ, he loss nene mũno yũkaga ĩtagwo post harvest management. 30 to 40% ya irio igũkũrĩtio rĩu itinaigwo wega, koguo toguo twatarĩrio hena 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 ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũigwo. Rĩngĩ mũrĩmi ndarĩ na capacity na nĩ irakũra rĩmwe, rĩu ningĩ thoko ĩgacoka ĩgathũka oratha, igakorwo ta rĩu kwĩna nyanya nyingĩ mũno, rĩu nĩ wamenya nyingĩ nĩ kũra ikũra. So twĩna losses nyingĩ na hena bata tũrore ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũnyitĩrĩre mũrĩmi ũyũ ũrĩmire na produce irio ici twĩna bata nacio, ningĩ itikore. Na he mũndũ watuĩkire president na haha Malawi wetagwo Bingwa Mutharika, na nĩ agarũrire economy ya Malawi. Rĩu niĩ ũngĩenda kũmenya gwitũ rĩ, thirikari yendaga kũmenya cibũ witũ nũ, no bũrũri ta Malawi mendaga kũmenya agricultural extension officer wakwa waku nũ, tondũ farmers nĩ mahotete gũkongregatwo na macemanagia kũringana na ũrĩmi ũrĩa mareka atĩa mararĩma rĩu. Kwoguo thirikari cia nanja, toguo ngugĩte mbere, nĩ maroraga wagĩrĩru wa irio cia andũ ao, na gũtirĩ nyama ĩngĩingĩra Ngeretha ĩthĩnjĩtwo ng'ombe Kenya kana kũndũ kũrĩa kũngĩ matamenyete nyama ĩyo ĩhana atĩa, ng'ombe ĩyo yahanaga atĩa. Ithuĩ ona ithuĩ tũkĩrehe mbembe kuma mabũrũri ma nja, onakorwo system rĩmwe nĩ ithiaga ika break down, ta rĩu niĩ nĩ njũĩ nĩ ikoretwo ibreakĩte down tondũ ndĩ kĩganda-inĩ, na no ngwĩre mĩeri ta 7 ũguo 8 rĩ, rĩu aflatoxin yambatĩte mũno, especially rĩrĩa border ya Kenya na Uganda yekire atĩa, yahingũkire. Na thĩna nĩ tondũ woguo twatarĩrio nĩ my sister haha, ta rĩu mbembe ĩkĩgethwo, moisture content yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ below 15% nĩgetha ĩcoke ĩkĩũme. 13.5% nĩyo cut off. Mbembe ĩna 13.5% moisture gũka na thĩ, mbembe ĩyo ndĩngĩhutio nĩ aflatoxin. No ithuĩ, niĩ cũcũ ngĩkũra, mbembe ciagethwo hena ikũmbĩ rĩakĩtwo wega mũno na rĩkoywo rĩkoywo igũrũ. Igũrũ. Mbembe ingĩ ciathondekagwo igacurio. Ĩyo nĩ mbembe ĩrĩa akahanda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mbembe icio ikabacĩrĩrwo, nĩ ciaigwo wega. Na andũ acio aitũ, akũrũ acio aitũ, me kaũndũ moĩ. Ithuĩ nĩ tũkĩendire mbeca mũno. Mbembe nĩ iragethwo gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa traditional practices, nĩ tũĩ mbembe nĩ igethagwo ciĩ nyũmũ. Tanzania taguo. Uganda marĩaga kĩ? Matoke. Matoke, yes. Rĩu mbembe nĩ magĩkũragia tondũ rĩu mena ngũkũ nyingĩ mũno na kĩ, na nĩ tũragũra mbembe mũno na iragethwo itarĩ nyũmũ nĩgetha ithiĩ thoko. Rĩu ũkona ta rĩu na haha maĩ mahiũ, ũgakora kũrĩa andũ manĩkĩte mbembe Yes. iwanja atĩ na ciarĩtwo kũrĩa thĩ. Rĩu nĩ responsibility ya thirikari. Wa mbere, you know, angĩkorwo European Union na US ona Kenya indo igĩũka nĩ tũrenda kũrora rĩ, nĩ responsibility ya thirikari kũ ensure atĩ andũ aitũ matinagĩthĩna, tondũ andũ aitũ nĩ marutaga wĩra na kĩo mũno, no indo nyingĩ iria makũragia ta rĩu maembe magakũra matiarorirwo wega, hihi matia ũgĩcoka ũkora maembe macio mena tũgunyũ thĩinĩ, ĩyo nĩ loss. Rĩu ningĩ nĩ magethwo. Angĩkorwo he kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ kũ-invest na counties nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩ kũrora ũhoro wa dryers, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na tũkĩrĩ na riũa inene, solar dryers ingĩ ta rĩu andũ in a village mangĩ-organizwo wega kũringana na kĩrĩa makũragia, either makorwo na solar dryer ya indo ici irabatara kũ dry, nacio ici perishables rĩ, nacio tũkorwo na kũndũ kwĩna cold rooms nĩ ũndũ wa kũ preserve. Ta rĩu iria nĩ rĩkoretwo rĩgĩthiĩ wega kũndũ kũingĩ, nĩ ũkũigua kwĩna investment ya coolers, na nĩ wega, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ ensure twĩna coolers all over the place. Still nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria akorwo nĩ na haha Nyandarũa hena waru, akorwo nĩ kũrĩa kwĩna maembe, akorwo nĩ kũrĩa kwĩna perishables, tondũ individual farmer no aremwo nĩ kũgĩa na fridge ya wiki rĩ, nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na organization. Na rĩu tondũ tũraria ũhoro wa gũkũria economy rĩ, economy ya bũrũri wa Kenya tũkagĩrĩra wega rĩrĩa tũkaroria maitho ngirigaca, tondũ ngirigaca kana nĩ ũthiĩ na ndege, kana nĩ ũrute ũhoro wa computer, kana ũyũ ũrutaga, no ũrĩrĩa irio, na irio icio irĩkorwo ciumĩte kĩ tĩri-inĩ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ-invest thĩinĩ wa ngirigaca na bũrũri wa Kenya, tumenye o ũrĩa mabũrũri mangĩ meciragia ũhoro wa andũ ao, na ithuĩ twĩcirie ũhoro wa andũ aitũ. No European Union nĩ meciragia ũhoro wa andũ ao, tondũ rĩrĩ mũndũ arwara rĩ, nũ ũrĩhaga? Nĩ thirikari. National Health Service UK nĩo makuaga bill ya kũrĩhĩra mũndũ warwarire cancer, na no ũkorwo cancer yarehirwo nĩ irio. Koguo nĩ maroraga mũno ũhoro wa food safety. No rĩu gũkũ bũrũri witũ wa Kenya rĩ, nũ ũrĩhaga? Nĩ mũndũ kĩũmbe, out of pocket. Nĩyo tũhũthagĩra. Koguo na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ-move na njĩra ĩyo tũramove ya gũ strengthen yakorwo nĩ health care system rĩ, rĩrĩa thirikari ĩgakorwo nĩyo ĩrarĩha, rĩu nĩ ĩkamenya no nginya tũnyihie mĩrimũ ĩno, tondũ nĩ ithuĩ tũrarĩha kĩ bill. No rĩu tondũ nĩ mũndũ ũrakĩrĩha rĩ, rĩu nawe we mwene rĩ, onawe ndũkĩrore maũndũ maku, ũkĩrore. Thank you ndagĩtarĩ. Tũgĩcokereria na ndagĩtarĩ Lucy na ataaramu aya angĩ twĩ nao haha, Dr. Moses na Charity Wanjikũ, tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ rĩu nĩ twamũrĩka ũrĩa irio cigagwo, cibatiĩ kũigwo makũmbĩ-inĩ. No nĩ kũrĩ andũ rĩu ningĩ a mataũni matarĩ na makũmbĩ mangĩiga irio, na nĩ wagĩthiĩ gĩcagi, mũkũrũ nĩ agwĩkĩrĩra kanyamũ hau, mũthee nĩ agwĩkĩrĩra kanyamũ hau, ũgũka gũciga atĩa fridge-inĩ cia mataũni? Tũcoke rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre riko, tũmenye ũrĩa tũgũtigĩrĩra atĩ nĩtwakinyanĩria wagĩrĩru na ikĩro cia wagĩrĩru wa irio iria tũrĩaga. Ngatho cia mwanya nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka nini tu. Uongee na mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama, kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanaye Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua, lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Eh, ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Utigane na ndegwa. Wewe ũratũthũkiria maica. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Ume ũthiĩ. ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Harĩ nĩ We ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich kid ĩno. ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkwo. Rĩu Favel Properties nĩ marakũhe mweke wa kwĩgwatĩra mburoti kũrĩa Joska Dofoinĩ o 10 minutes drive kuma Kangundo Road. Mburoti ici nĩ mũigana wa 50 by 80 na thogora wa ciringi 350,000. Oho kwĩna mburoti cia Kamuru Ng'ũndũ cia mũigana wa 40 by 60 ũkĩenderio na 650,000. Igĩrĩra deposit ya 100,000 na balance ũrĩhe kahora kahora. Mũgũnda wothe nĩ mũirige, barabara nĩ graded, maĩ na thitima ci on site, nacio title deed ci ready. Hũra thimũ kũrĩ 0716 442277 kana ũcerere ofici ciao Ruai Post Office Building, second floor. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ twĩ tabarĩra-inĩ ya kĩmũrĩ handũ-inĩ ha Michael Njenga. Tũramũrĩka ikĩro cia wagĩrĩru wa irio iria tũrĩaga kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩ twacokereria twĩna ataramu haha. Twĩna ndagĩtarĩ Moses, Moses Mwangi nĩ mũtaramu wa maũndũ ma irio, twĩna Charity wa Njikũ Gakuo nake no mũtaramu wa maũndũ ma irio, na ndagĩtarĩ Lucy Joe nĩ mũtaramu wa maũndũ ma irio na mũrutani kũrĩa University-inĩ wa Nairobi. No tũrona ndũmĩrĩri ciaku nĩ tũgũkorwo tũgĩcimũrĩka na harĩa mũthia-inĩ ũguo. Nĩ ndĩrona mwarĩtie mũno maũndũ megiĩ ndawa, maũndũ megiĩ irio iria ithũkangĩtio nĩ mbũca na tũtambi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũcio thutha-inĩ mũtheri. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ, namba ya SMS nĩ 22488. Ndagĩtarĩ Joe, tũgũcokaga harĩ we tũmũrĩke tu na njĩra nguhĩ ũhoro wĩgiĩ nĩtwamũrĩka ũrĩa irio cigagwo thitoo-inĩ, makũmbĩ-inĩ. Ĩ rĩu niĩ ta niĩ ndathiĩ kũrĩa gwitũ Laikipia, kũrĩa Marani, ndathukĩrwo kĩondo nĩ mũkũrũ, ndacoka rĩu ndoka gũkũ Nairobi, ndathiĩ ndaiga irio icio, akorwo nĩ matunda nĩ nyeni, ndaciga fridge-inĩ. Cibatiĩ kũigwo atĩa rĩu kũu fridge-inĩ nĩgetha wagĩrĩru ũrĩa tũthingatithirie mũgũnda wathingatithio thoko-inĩ, no rĩu ici ndakinengerwo kuma mũgũnda ndũkorĩre haha rĩu naniĩ ngũigĩra irio harĩ ikĩro-inĩ iria tũigaga rĩu andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ. Okay, thank you very much. Rĩu rĩ, fridge kũrĩa tũigaga irio rĩ, ti atĩ tondũ nĩ waiga irio fridge-inĩ irio icio itigũthũka, tondũ Tũkoragwo na germs, nĩ bacteria ikoragwo cirĩ cia mĩthemba 4. Kũrĩ bacteria ciendaga ũrugarĩ mũingĩ biũ, kũrĩ bacteria ingĩ ciendaga ta rĩera rĩrĩ tũrĩ narĩo, na kũrĩ ingĩ ciendaga cold environment. Rĩu ũngĩiga irio ciaku iria ciendaga gũkorwo kwĩna bacteria, na bacteria ĩyo rĩ, rĩrĩa wamĩhe heho nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũ multiply mũno rĩ, ndũneteithia tondũ irio icio no igũthũka. Rĩu kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũgatue nĩ kũmenya irio iria wĩnacio nĩ gũciga fridge rĩ ciana atĩa, lakini angĩkorwo nĩ ũrenda kũiga kĩndũ fridge-inĩ rĩ, ũ make sure irio icio nĩ theru. Akorwo nĩ matunda, ũgathambia matunda, ũgacoka ũgakorwo na ga towel, paper towel, ũkahura wega, ũkaiga fridge. Lakini in most cases nĩ rĩrĩ, indo ta icio maburuca nĩ kĩrĩ, wenda gũkorwo wĩna handũ, tuge handũ cold raised, ũngĩiga maburuti macio hau rĩ, tondũ kwĩna air circulation rĩ, air circulation nĩ ĩgũtũma fruit ciaku cigĩikare. Na of course ndi atĩ ũroiga cikare ta more than 2 weeks and such, tondũ nĩ indo perishable. Perishable nĩ indo iria ithũkaga na ihenya mũno. Koguo indo iria ithũkaga na ihenya mũno rĩ, watĩrwo nĩ kũ make sure nĩ wacihe cold environment, arabu ũcoke ũhiũthĩre. Lakini ndaiga njuge fridge ti indo ciothe cigagwo fridge. Wahota kũiga irio na ũigue nĩ ithũkire. Ciathũka nĩkĩ? Tondũ bacteria iria irĩ kũu fridge, iria irĩ irio-inĩ icio rĩ, rĩrĩa wacine heho wacira rĩu wera bacteria icio ndũgĩthiĩ na mbere gũthiĩ na mbere igathũka, rĩu ona ũngĩrĩa irio icio nĩ ũkũrwara. Yes, koguo rĩu fridge ona maita maingĩ tugaga atĩ no tũgeragia na wĩ tũngĩhota ku avoid fridge atĩa, kuga irio fridge nĩ tondũ ona fridge ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno ma gũthũkia irio. Kiuga nĩ njega kuona nĩ ithũkire, no andũ matimenyaga irathũka nĩkĩ. Yes. Ah, thank you mũno. Charity, rĩu nĩ tũigire kũrĩa riko. Tũbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ikĩro cia irio nĩ no tũracithingatithia? Ta rĩu nĩ tũrarĩ hĩndĩ ĩngĩ tũraranagĩria harĩa tũharagĩrĩria mohoro, tũkorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrona atumia mũno mũno nĩo makoragwo kitchen, tũkorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrona atumia mũno mũno thikũ ici magĩthambia akorwo nĩ matunda makamathambia kinya na thabuni, maka kahaka kanyamũ rĩngĩ ona karĩa ga gũthambia indo kana kanyamũ kangĩ, gatambayo kangĩ, akahaka thabuni, agacoka agathambia icungwa, agathambia ibabaĩ na thabuni? Nĩ kwa ikĩro cia wagĩrĩru wa irio tũbatiĩ gũcithingatithia atĩa rĩu kũrĩa tũkĩanjia kũharĩria irio? Nyambĩrĩrie na kuga to thabuni wothe ũbatiĩ gũthambia irio ciaku, tondũ ona chemical iria ci thabuni icio nĩ cikũingĩra irio-inĩ ciaku. Nĩ gũkoragwo na food borne soap, thabuni ũrĩa ũthondekeirwo gũthambia irio. Koguo ndũgathiĩ woe gĩbandĩ gĩaku wambie gwĩthambia irio ciaku, tondũ rĩu wa mbere rĩu nĩguo wathũkia irio ciaku. Rĩrĩa twĩ riko-inĩ, maũndũ tũbatiĩ kũririkana: rĩrĩa ũrathambia irio ciaku, hũthĩra maĩ maratherera. Tiga gwĩkĩra maĩ gabeceni-inĩ ũcoke ũthambie irio ciaku, tondũ ririkana ũgũthambia nyanya yaku nĩma nĩ ũgũkĩruta gĩko kĩu kiuma igũrũ, ũcoke ũcokie gĩtũngũrũ gĩaku oho gĩko-inĩ kĩu, mai-inĩ mau mena gĩko, ũcoke woe thũkũma yaku o mai-inĩ mau. Kĩrĩa ũreka nĩ kĩndũ twĩtaga cross contamination, ũracokia gĩko kuma nyanya-inĩ nginya karati-inĩ. Karati-inĩ ciaku kana waru-inĩ ciaku. Koguo nĩ wega gũthambia irio ciaku na maĩ maratherera, maĩ kuma mũberethi-inĩ. No okorwo nĩ ũraga maĩ mau ma mũberethi, oya maĩ njagi-inĩ yaku, thambie maĩ nyanya ciaku maĩ magĩtherera makiuma, no ndũgagĩthambĩrie irio ciaku gabeceni-inĩ gaku. Hĩndĩ ĩno nĩ ũbatiĩ ũtanakinya gũthambia irio rĩ, Nĩguo. nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩthambĩte moko we mwene. Hau niho twambagĩrĩria. Ona ndũbatiĩ gũkorwo kitchen-inĩ okorwo moko maku ti matheru. Ndũbatiĩ gũkorwo riko-inĩ rĩu rĩaku okorwo moko maku nĩ mena gĩko, okorwo njuĩrĩ yaku nĩ ĩraitĩka, okorwo nguo ciaku cina gĩko. Rĩrĩa ũraingĩra riko-inĩ rĩaku, tũretĩkia atĩ moko maku nĩ matheru, njuĩrĩ yaku nĩ njohe wega, ndũgũkora irio njuĩrĩ yaku irio-inĩ ciaku. Ũũ nĩkĩo tuonaga andũ a mĩkawa mekĩrĩte neti. Tondũ rĩu njuĩrĩ yaku tokorwo ĩna gĩko, kana njuĩrĩ yaku nĩ ĩraitĩka, kana nguo ciaku cina gĩko, wauma mũgũnda. Nĩ tuonaga arimũ mũno mumaga mũgũnda, nĩ hĩndĩ mauma mũgũnda mũrĩ anogu mũno, ũgateng'era riko-inĩ, ndũnathamba moko, ndũnaruta nguo ciaku cina tĩri, na tĩri ũcio ũguo ndagĩtarĩ auga nĩ ũkuĩte fungus. Koguo nĩ ũbatiĩ rĩrĩa ũraingĩra riko rĩu rĩaku wĩ mũtheru. Nĩ tuonaga atumia rĩu ta ithuĩ tũreĩta white collar, tũrauma wabici-inĩ tũteng'erete riko-inĩ, rĩu ũrenda gũkĩharĩria irio ibana, na rĩu wauma matatũ-inĩ, nĩ wauma bara-inĩ, nĩ wakua gĩko kĩingĩ mũno. Amba wĩthambe kana wĩharĩrie nĩgetha ũingĩre riko rĩaku, ũkĩririkanaga atĩ riko rĩrĩ rĩaku nĩrĩo rĩkũ determine mwĩrĩ waku. Ũhoro wa kerĩ nĩ ũrĩa tũgayanagia irio rĩrĩa tũraciharĩria. Ndũbatiĩ kũhũthĩra ka chopping board kamwe gaka kanyamũ tũhũthagĩra. Karũbaũ karĩa Karũbaũ, tũtinagĩria. ĩĩ, ndũbatiĩ kũmix karũbaũ gaku kana gũtukania rũbaũ waku na nyeni ciaku na nyama. Rĩu tũtigũgĩkorwo na mbaũ nyingĩ mũno. To mwaka ũkorwo na mbaũ nyingĩ. Amba ũrĩkanie na vegetable ciaku kana nyeni ciaku na nyanya ciaku, ũcoke ũthambie karũbaũ kau gaku wega. Na thabuni. Na thabuni. Na maĩ maratherera. Na maĩ maratherera. Rĩu tinia nyama yaku. Nĩ kĩndũ twĩtaga cross contamination, na ũhoro ũyũ ũkoragwo mũnene mũno mũno riko-inĩ. Ũgakora mũiko ũrĩa ũkũhũthagĩra kũruga ngũkũ yaku ĩrĩ o njĩthĩ no ũkũgũthagũtha o hanini ũkũruga gathubu karĩa, ũcoke ũkaruge nyeni ciaku. Na ũririkane ngũkũ ĩno tokorwo nĩ ĩrarĩ na kabacteria, no bacteria no rĩgĩkua rĩrĩa ũra wakĩmĩruga wega, no tondũ ndĩgũkuĩte rĩrĩa ũramĩkĩra thuburia-inĩ yaku, watwara kũ nyeni-inĩ ciaku, na nyeni ciaku ũcoke ũciĩke kaũndũ mugaga steaming. Ndũnamĩruga ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ĩkĩhote kũraga bacteria icio. Rĩrĩa wathiĩ kũrĩa rĩu wecia warĩa wega mũno, wethũkia. Koguo nĩguo tũrauga rĩrĩa wĩ riko-inĩ nĩ wega kũgayania nyamũ ici twĩtaga nyeni na nyama. Okorwo ndũrĩ na tũbaũ tũingĩ, ũ make sure atĩ nĩ wathambia o rĩrĩa watinia kanyamũ kamwe, ũgathambia, ũgatinia kĩndũ kĩngĩ, na ũruge ũrĩa kwagĩrĩire. Nyeni, ruga ruga nyeni ciaku cihĩe, ti kũruga nĩgetha cigĩe na wĩthĩ. Na nao ataramu a mĩrĩre magĩtwĩraga tũtikaruge nyeni mũno, tũcihũrithie tu korugarĩ. Hena kiwango kĩrĩa gĩbatiĩ gũkinya. Ningĩ ndũgakĩruge mũno tondũ nĩ ũgĩte kĩ nutrients icio cikorwo cia irio ciaku. Ndũkaruge mũno, no ningĩ ndũgakĩruge chini kĩake. Nĩkĩo ndĩrauga kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo mũno mũno nĩ tũbatiĩ gũkorwo na information, nĩ tũkorwo na sensitization, nĩ twĩre andũ ũrĩa mabatiĩ kũruga. Reke ũhoro ũyũ ũkorwo metha-inĩ ya andũ nĩgetha rĩrĩa andũ maramenya, ona okorwo mũtaramu wa nutritionist arakwĩra ndũgakĩruge mũno, nĩ abatiĩ gũkwĩra ũbatiĩ kũruga ndagĩka cigana. Ningĩ ndũgakĩage kũruga ũrĩa gũbatiĩ ũcokie ũrware. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũno mũno, na nĩ sorry atumia matikakĩone ta ndĩramaingĩrĩra mũno, ĩ nĩ ũkoraga rĩrĩ, atumia kana mũndũ ũrĩa ũraruga, onokorwo no mũndũrũme wĩ riko rĩ, nyama ĩno akĩruga rĩ, o yahutio tu nĩ korugarĩ ĩ turn brown, kuma red ĩtuĩke brown, ũgakora mũndũ nĩ acamire. Nĩ mũndũ ũcio nyama ĩyo nĩ ĩhĩte kũigana, na angĩcamĩra ta hau nĩ hathara ĩrĩkũ angĩkorwo nayo? Wa mbere nĩ nyama ndĩhĩaga nĩ ũndũ wa gũ turn brown. Nyama wa mbere nĩ ĩkoragwo na maĩ mayo. Kũrĩa tũraruga hena ma nĩ kũ reduce into proportion, nĩ gũikũrũka, nĩ kũ kandĩ oko kiwango kĩrĩa wĩkĩrire nĩ gĩkũ reduce tondũ maĩ ma content ya maĩ nĩ yagĩthiĩ na thĩ. Nyama ĩbatiĩ gũikara riko-inĩ minimum ya ndagĩka 30. Ndagĩka 30? Ndagĩka 30 gas ndĩgĩthirire? Njĩra ya arĩmi atĩ mwaki mũingĩ tiguo kũruga irio, nĩ mwaki ũrĩa ũiganĩire thuburia yaku. Tondũ tũtire rugarĩ, rugarĩ no wage gũkinya thĩinĩ wa irio, ũrugage o haha igũrũ. Tondũ aya mahũthagĩra oven, rĩmwe no ũkore ngũkũ yaku nĩ njega nja, rĩu ũgĩtinia thĩinĩ ũgakora ngũkũ yaku ĩrĩ ona thakame, nĩ tondũ wa rugarĩ ũrĩa wothe wĩkĩrire irio-inĩ ciaku. Rugarĩ ũbatiĩ gũkinyĩra o thĩ ya thuburia, o harĩa thuburia ĩrĩ naho rugarĩ waku. Ũguo rĩu nĩ ũkũhota kũruga na mwaki ũrĩa ũiganĩire nĩgetha nyama yaku kana irio ciaku cihĩe na thĩinĩ. Ĩĩ, thank you. Hau ha ndagĩka 30 rĩ, ona Joanne arauga anga ndakinyanagĩria ikĩro icio. Ndagĩtarĩ, rĩu hĩndĩ ĩno yothe tũraruga rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthingatithia gũtigĩrĩra atĩ irio ici ciĩ riko, na rĩu ningĩ nĩgetha tũcoke tũcihũre citinakorwo ningĩ tũgĩthũkia ikĩro, tũkĩnyihanyihia ikĩro iria cia wagĩrĩru wacio? Ndũĩ rĩu gĩthomo nĩ mĩthemba mĩingĩ na gĩthomo nĩ kĩega tondũ ũndũ ũrĩa very very important, ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno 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 nĩ ũtheru. Ũtheru wa mũndũ na ũtheru wa irio iria ũraharĩrĩria, tondũ ona nĩ tũgĩthondekaga irio ciĩtagwo salad itarĩ nduge, na o ũrĩa kĩndũ gĩ gĩthĩ noguo kĩna nutrition. Okay. O ũrĩa ũraruga mũno noguo ũrathũkia nutrition, especially andũ arĩa mathomire biology nĩ moĩ, na andũ aingĩ nĩ mathomete onawe biology, nĩũĩ atĩ beyond 60 degrees we denature proteins. Proteins nĩ ithiaga igeka atĩa? Igakua. Igakua beyond 60 degrees. Na nĩkĩo ona iria rĩ rĩendaga gwĩkwo pasteurization, kũhitwo nginya 60 degrees ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũkoraga bacteria. Tũngĩrĩruga mũno rĩ, tũrĩa tũtindaga tũgĩtherũkia cai rĩ, ũgatherũkio, tũkoragwo tũkĩnyua maĩ ma brown mena macani, no harĩ iria rĩ nutrition nĩ twĩkĩte atĩa? Tũragire. Koguo ũndũ ũrĩa critical nĩ cleanliness, ũtheru. Akorwo nĩ nyeni, vegetables, tondũ nĩ tũrenda andũ marĩe vegetable mũno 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 mũno, na ciarugwo mũno rĩ, ta andũ aitũ haha Central rĩ twendete kũruga mũno. Kwanja kabici ikarugwo, irugagwo igatuĩka rĩu igakorwo ikĩrĩ o njega ĩ, no nutrition rĩ nĩ ciũrire. So hena bata kũ balance ũraruga how long. Ona nyama rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ na haha Faranja rĩ, tondũ ndĩ hĩndĩ ndĩrathiangaga ho rĩ, kwĩ nyama ũgũthiĩ ĩtagwo tata. Ĩyo nĩ nyama njĩthĩ biũ, ĩgathĩo ũgacabwo. No rĩu nayo rĩ, nyama ĩyo rĩ, harĩa yumĩte nĩ ũĩkaine, ng'ombe ĩyo ndĩrĩ na mũrimũ, na nĩ ĩgĩtiritĩtwo kũrĩ kĩndũ ĩkagĩrwo. Ona mboga, ona nyeni tũgĩthambia rĩ, arĩa mangĩhota gũkorwo na vinegar rĩ, for example, ĩ igĩthambio ũkĩharĩrĩria ka vinegar ũngĩongerera rĩ, gakorwo hena bacteria rĩ, nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ĩtheragia. Koguo ũndũ ũrĩa critical nĩ ũtheru. Then how long ũkũruga rĩ, gũkũ depend na nĩkĩ ũraruga, na ũrenda irio cia mũthemba ũ. Na one rule nĩ atĩ especially vegetables nĩ tũtige gũcitherũkia mũno. Gĩtheri nĩ kĩega tondũ gĩtheri ma kĩrugagwo gĩkahĩa na nĩ kĩega, no nginya kĩhĩe tondũ ningĩ rĩu mboco ĩngĩaga kũhĩa rĩ, ĩna purines, wahota kũremwo nĩ gũikara thĩ handũ, you know. Mboco cio no cikũgere ngero, no nĩ njega, no ihĩte wega rĩ. Koguo gũkũ depend na nĩkĩ ũraruga. Akorwo nĩ ngima rĩ, rĩu andũ githĩ matiakĩmenyire kũruga ngima. Ndũĩ tene rĩrĩa twĩna ndagĩtarĩ twakũraga na haha Central andũ matiũĩ kũruga ngima. Yakima ĩgacoka ĩkoywo ĩkaringithio, ĩkaringithio rũthingo, enyitĩrĩra nga eka atĩa, yarekia nĩguo ĩkĩte, arekia nĩguo. Andũ rĩu nĩmamenyire kũruga ngima. Rĩu ngima no nginya ĩkĩhĩe, na mũcere nĩ kũrĩ style ĩrĩa ũkũruga. Rĩu maũndũ macio nĩ ma andũ a nutrition matwĩre. No tũkĩaria ũhoro wa wagĩrĩru wa irio rĩ, food safety rĩ, ũndũ ũrĩa critical, we woima na kũu nja rĩ, ona ũngĩkorwo uma wĩra o kũrĩa ũngiuma, nĩ wega kũrĩa mũciĩ hakorwo na handũ mũndũ aingĩra rĩ, angĩthamba kĩ, and everybody, ona akorwo ndũgũthiaga kitchen ũtanahutia kĩndũ, ĩ indo icio ciĩ kũu, andũ nĩ mamenyere wakinya mũciĩ waingĩra gwaku, amba ũthiĩ basin-inĩ wambe wĩthambe kĩ moko. Akorwo nĩ ũrathiĩ kitchen, rĩu ndũĩ ona maũndũ makĩhũthire, ona kũgĩa na tũnyamũ tũtũ mekagĩra twĩtagwo atĩa tũtũ twa aproni, ĩyo ka kitchen gatiumaga gagathiĩ na kũu na akiona kũrĩa industries-inĩ rĩ, andũ arĩa marutaga wĩra kuo rĩ, ona gũthiĩ washroom rĩ, Ndũngĩthiĩ na nguo ĩrĩa ũrahũthĩra ũrahũthĩra kũrĩa food processing. Maũndũ maya nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ona mũciĩ. Na mũndũ athiĩ washroom, ndũkoime kuo ũtethambĩte moko na maĩ na thabuni, na maĩ matarĩ thabuni. Atĩ nĩ weoga moko na maĩ matarĩ na thabuni, weoga mũtwe, ĩ meciria maku No ti moko. No ti moko. Wanyita? Koguo ũtheru nĩ very critical, na andũ nĩ mekwendwo mathomithangio nĩ nutritionists, kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrugwo for how long nĩgetha ũ preserve nutrients. Yes. Ndagĩtarĩ Lucy, rĩu tũrĩkĩtie kũruga na rĩu nĩ kũihũra tũraihũra rĩ, hĩndĩ ĩno ya kũihũra na hĩndĩ ĩno tũgũcoka, iria tũtekũrĩa tũige rĩ, tũgũthingatithia ikĩro citũ atĩa? Okay, rĩu nĩ waruga irio na wĩna ageni kana wĩna family na nĩ ũrenda kũmacabĩra irio, so watua nĩ kũ make sure thani ũracabĩra rĩ theru, na ũka make sure mũndũ ũracabu irio icio rĩ ndarakorora kana ena mwĩthũa wa matũ, tondũ ũrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ, mĩĩrĩ itũ nĩ ĩkoragwo na bacteria itakoragwo irĩ ikoragwo irĩ harmless, itikoragwo na thĩna nawe mbora irĩ harĩa iatuo nĩ gũkorwo irĩ matũ-inĩ maitũ rĩ, tũkoragwo na bacteria nyingĩ mũno ona thĩinĩ wa maniũrũ. Rĩu rĩrĩa waigua mwetho wa matũ maku rĩ, wethwa wathiĩ woya irio ici, nĩ wona ũrugĩte irio, wahutia irio icio ciaku, nĩwongerera bacteria. Na rĩu kwanza ũngĩmĩka mistake, tuge nĩ during the festivals, weddings, nĩ mũrathondeka irio nyingĩ, mũithondekire tene 5 in the morning, irio icio nĩ hĩhu, lakini food handlers ya mararuga na maracicabu na mareka ũguo rĩ, ti I mean, ti atheru, that no marahutagia gũkũ matũ, mahutie irio icio rĩ, irio icio wekĩra bacteria, bacteria ithiĩ na mbere gwĩka atĩa? Kũmultiply, kũmultiply, imwe ikue, ciakua rĩ, i produce toxins. Rĩu thaa 10 cia mũthenya ũcio ũngĩ, nĩ mũthenya ũcio, o mũthenya ũcio thaa 10 ciakinya rĩ, githĩ irio icio itiathiĩ gũcabĩrwo andũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo mararia irio nĩ toxins itionekaga, wonaga irio no njega, you cannot see toxins. Rĩu rĩ, andũ marĩa irio icio ũigua ũtukũ, Makenete andũ mũno. Othe mararĩrĩ irio, nĩ mararwarire nĩkĩ nĩkĩ, nĩ kũrogwo mararogire, ti ũrogi, handlers nĩo maramũrogire, tondũ nĩ marongereire kĩ bacteria irio-inĩ icio. Rĩu irio icio nĩcio irĩ na thĩna mũingĩ. Koguo food handlers rĩ, arĩa mararĩrwo na irio rĩ, matua nĩ gũkorwo marĩ makĩ-observe ũtheru wa number one, tondũ rĩu marĩa gũkorwo na ũtheru ũcio rĩ, nĩ makũ-infect andũ arĩa angĩ, na andũ acio rĩu no mekũrwara. Ĩĩ, ĩyo nĩ very important, yes. Haha tũkũiga irio rĩu, tuge tũtikũrĩa, onokorwo nĩ kũrĩa mũciĩ, irio tuge rĩngĩ ngima nĩ yagĩtigara, tũkamĩrĩa rũciũ rũcinĩ na cai, ĩyo nayo tũkũmĩiga atĩa? Rĩu watua nĩ kũmĩiga handũ atheru, arabu ũcoke ũmĩkunĩkĩre, nĩ ũndũ nĩ kwĩna flies nĩ ikũngi nakĩ nakĩ. Rĩu wamĩkunĩkĩra na ũmĩige handũ wega rĩ, nĩ gũkorwo ĩrĩ njega. Tũkũmĩkunĩka ĩ hiũ kana tweterere ĩhore? Yatua nĩ gũkorwo ĩhorete, tondũ rĩu ĩrĩ hiũ rĩ, ũgakorwo kwĩna ka mistake, no kwĩna ka bacteria kaingĩra kũu rĩ, nĩ bacteria nyingĩ, 37 degrees nĩ ĩkorwo ĩ optimum, most of the pathogenic bacteria gũkũra. Rĩu ũngĩongerera gũkorwo kwĩna bacteria ciagĩa irio-inĩ icio rĩ, no ĩguo irio icio nĩ igũthũka, na warĩa rĩ, nĩ igũkorwo irĩ njũru. Rĩu the best nĩ kũiga irio ihorete, ihorete wega. Rĩu hĩndĩ ĩyo no cikunĩkĩre, wacikunĩkĩra rĩu no ikĩrĩa, angĩkorwo yatwo nĩ kũrĩwo mũthenya ũcio ũngĩ, yes. Na Charity, irio ici rĩ, nĩgetha ithũke rĩ, cioyaga ihinda rĩigana atĩa, kana hihi kũringanaga na mũhĩrĩga wa irio? Ĩkũringana na mũhĩrĩga wa irio ũguo wauga, na bacteria ĩyo ya yaingĩra irio-inĩ icio rĩ, ĩsurvivaga na temperature ĩrĩkũ, o ũguo ndagĩtarĩ Drew atwĩra. Okorwo bacteria ciaku cikaraga optimum ya gũkũ rĩera-inĩ, gũkũ normal rugarĩ ũyũ wa kawaida rĩ, no cithũkange na ihenya. Okorwo bacteria survivaga wega fridge-inĩ, kana ĩikaraga wega, kana ĩgekũria maita merĩ, kana ĩgagĩtuĩka nyingĩ ĩ fridge-inĩ, ĩringanaga na wa mbere nĩ irio irĩkũ, na wa kerĩ rugarĩ. Koguo storage ĩkoragwo nĩ ũguo ndagĩtarĩ auga, nĩ wega kwamba rĩrĩa ũrenda kũiga irio, wambe weterere irio ciaku cihore. Ũcoke ũcikunĩke, ũcoke harĩa wekĩra hakorwo na rĩera rĩrathiũrũrũka wega. Ũguo irio ciaku nĩ cigũkorwo ci njega. Nĩguo. Ndagĩtarĩ Moses, nĩ ũkũhutĩtie hau kabere ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ rĩu ĩrĩa yumanaga na irio cingĩaga gũkinyanĩria ikĩro iria cibatiĩ. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno hihi na rũthiomi maitũ witũ kana mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ũratwĩrorera egũkorwo akĩelewa nĩkĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ na ũcũngagĩrĩrio nĩ bacteria rĩu hihi ihana atĩa, ciumanaga na rĩera rĩhana atĩa irio-inĩ? Mĩrimũ ĩtagwo foodborne kana mĩrimũ foodborne diseases, mĩrimũ ya kũrehwo nĩ irio kana maĩ, tondũ ona maĩ makĩrĩ o irio. It's part ya irio. Tutana itana reke nyambe njarie ũhoro wa mũrimũ ũyũ, tondũ nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa aflatoxin rĩ, ĩno Thumu ũyũ mũno ũkoragwo ĩkoragwo mbembe-inĩ rĩ. Mbembe-inĩ na mĩanga. Rĩu aflatoxin ĩyo rĩ, kũringana na national standard cia Kenya rĩ, aflatoxin ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igũrũ ya 10 parts per billion. Ĩngĩkorwo igũrũ ũguo rĩ, kwĩ rĩu gĩthimi rĩu billion nĩ ndũ parts per billion. Parts per billion. Nĩwanyita? Kũrĩa kahuta. Rĩu thumu ũcio wa aflatoxin rĩ, ũgũthiĩ akiumĩrĩte mwĩrĩ kahinda karaya, na thutha wa mĩaka mĩingĩ andũ amwe no marware cancer, mũno cancer ya ini. Rĩu nĩwona cancer ĩyo ũkamĩona rĩngĩ wĩ mũndũ wa mĩaka 40 na 50 na kũu, no nĩ irio warĩire wĩ mũnini, o ũguo ũrakũra cancer. Na kwĩna cancer nyingĩ iroka nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtiarĩire irio iria ciagĩrĩire. Number 2, chemicals ici tũrahũthĩra ĩ cia kũhuhĩra, nacio ingĩkorwo tũtirahũthĩra chemical iria njega, ta rĩu gwĩ chemical cia banirwo, ta he chemical yũmithagia nyeki, ĩkoragwo na chemical ĩtagwo phosphate, glyphosate, yabanirwo tene, na rĩu gũkũ mũndũ ũrenda kũmithia nyeki noko marahũthĩra. Ĩĩ, ndĩkonaga gakĩhũthĩrwo mũno na kũrĩa gwitũ Laikipia. Kambanirwo tene tondũ gegũikara tĩri-inĩ ũcio, na indo iria ũgũcoka ũhande karati, ũhande ndũ, cigucie kemiko ĩrĩkũ. Rĩu ningĩ cancer, mĩrimũ ya cancer, na kwoguo thirikari itũ nĩ tũbĩrĩte hau, tondũ kemiko iria banned ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ bũrũri ũyũ, ciagĩrĩirwo nĩ kũrigĩrĩrio, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga Pest Control Board. Chemical yothe ĩrahũthĩka yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ registered na Pest Control Board, nayo nĩ thirikari. Ndiũĩ kana nĩ mbia makĩagire cia gũgĩthiĩ gũgĩceraga matuka-inĩ na gũthiĩ kũrĩa bama gũkĩrora nĩ ndũ irahũthĩrwo. Nĩkĩo tũkwendaga mũndũ wĩtagwo extension officer akorwo harĩa nĩgetha ateithĩrĩrie, na akorwo nĩ mũndũ nake ũrahota wĩra. Nĩwona rĩu chemical icio rĩ, nĩwona rĩu no twarie ũhoro wa mĩrimũ ya cancer nĩ ũndũ wa kũrĩa irio itagĩrĩire, tondũ nĩ ciekĩrirwo chemical, imwe nĩ ciahuhĩrirwo na chemical makĩria ya ũrĩa yagĩrĩire, igĩcoka ikĩgethwo igĩtwarwo thoko, nake mũgũri ndathambirie wega. Harabu gũkĩrĩ na mĩrimũ ĩno ĩngĩ nayo, mĩrimũ ya nda, mũno ya nda kũharwo. Ta rĩu cholera ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Kũharwo gatema. Gatema. Bacteria ya cholera ĩyo ĩkoragwo thĩinĩ wa nda, yũkaga ĩkaingĩra thĩinĩ wa nda kĩoro-inĩ, ĩgathiĩ ĩgagĩ-contaminate maĩ kana irio, na rĩu andũ nĩ mararwara. Na harĩ o ĩngĩ inyitanaga ĩtagwo ETEC, enterotoxigenic E. coli, itwaranaga ũguo. Na nĩ tũrona andũ magĩkĩũragwo nĩ cholera. Na nĩ ũru mũno, in fact 60 years after independence gũkorwo atĩ nĩ tũraria ũhoro wako wa cholera, nĩ kuga atĩ ũtheru nĩ ũthiĩte na kĩ na thĩ. Nĩ tũronire nginya thukuru ikĩhingwo na gũkũ Western Na gũkũ Kenya. Western, yes. Kũrĩ mũrimũ wa typhoid, mũrimũ wa typhoid, Salmonella typhi. Ĩyo nayo nĩ ũndũ wa kũrĩa irio na maĩ me contaminated. Kũrĩ mũrimũ wa amoeba, wĩtagwo amoeba, na tũtambi tũgunyũ tũu tũtonekaga. Again, icio ciũkaga nĩ ũndũ wa kũrĩa irio. Mĩrimũ mĩingĩ ya nda ĩrehagwo nĩ kũrĩa na ĩno ĩtagwo coliform, he bacteria ĩtagwo E. coli, na nĩ nyingĩ mũno, nĩ nyingĩ mũno, twĩ billions thĩinĩ wa nda, na nĩ njega tondũ nĩ cigaga nda itũ ĩ njega. In fact, nĩ wega kũnyua karia kamata, gaka kagagatagio na indo igagatĩtio nĩ ũndũ wa kuongerera bacteria na germs, no nĩgetha nda yaku ĩgaikara wega. No rĩu nacio kũrĩ imwe rĩu ningĩ ingĩ contaminate kana ciũke irio-inĩ na itũme mũndũ arware. Na nĩkĩo tugaga andũ methambe moko, tondũ no nginya twĩgĩthiĩ na harĩa rĩ tũtiĩthambe moko. Tũthingatithie. Na no tukĩrĩ na ciana ithe, ciana nini to tũracirora, to nginya tũcigĩthondeke wega. Rĩu na we wĩ ma young mother, ũrathondeka kana kau gaku na wakahe nĩ ũgathambĩirie kanyamu, no moko marĩa marahũthĩra rĩ, ndwara cigwo ciĩ thĩ kũrĩ andũ arĩa marathondeka irio. Rĩu thikũ ici rĩu Charity nĩ ũgũkĩmenya kũrĩ andũ Thikũ ici makĩenda kwĩna andũ arĩa irongererwo. Na hau nĩho cigagĩra kĩ. Koguo kwĩna mĩrimũ twĩtaga foodborne na nĩ mĩingĩ mũno, na tũngĩhota kũiga ũtheru, kũrĩa irio itarĩ contaminated, nĩ ũkuona nyama ithuĩ tũtigĩtaga ndagĩtarĩ akĩrore aroraga nĩkĩ, tondũ kwĩ mĩrimũ ĩkuĩtwo nĩ nyamũ ta mĩrimũ ĩtagwo anthrax na mĩrimũ ĩngĩ, akĩrore. Na rĩrĩa ndagĩtarĩ oiga ng'ombe ĩyo ĩteo, ndũgetĩkĩre kũrĩa. Na rĩu tondũ nĩ tũkĩendete nginya gũkĩrĩa mbũri mũno rĩ, tũrĩ athuri rĩ, Mũno mũno ona athuri. tũkĩkĩrĩa mbũri rĩ, nĩ ĩrorwo, tũtige gũthĩnja tuga nĩ njega, nĩ hagĩe mũndũ ũgwĩka atĩa, ũkũrora, to kwĩna mĩrimũ yũkaga na nyama iria tũkũrĩa, nginya ngũkũ, mĩrimũ mĩingĩ ya nda na ĩrĩa ĩngĩ ya ta rĩu typhoid, onakorwo nĩ wa nda rĩ, ti wa nda, ĩtagwo typhoid fever, mu andũ mũndũ akũgĩa na temperature ya igũrũ, akorwo nĩ cholera nĩ ũkũharwo, no nĩ harĩ toxin, cholera toxin, ĩ thumu ũingĩraga thakame-inĩ ũgathũkia ciĩga. Ona andũ makuaga mũno nĩ ũndũ wa kũharwo mũno na gũte nutrients na organs cia mwĩrĩ gũkua. Koguo kwĩna mĩrimũ mĩingĩ na ũtheru, ona rĩrĩa tũrarĩ na COVID na ndĩrĩ rathira, ĩrĩ o kuo, no ĩrathiĩ ĩgĩcokaga, kana kĩhuti, mũrimũ wa flu, onakorwo ndũrakĩrehwo nĩ irio, no gwĩthamba moko na maĩ na thabuni nĩ ũndũ wa food safety, ona nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria. Na we nawe ũracabu irio rĩ, especially kũrĩa mĩkawa-inĩ rĩ, na rĩu ona kwĩte andũ metagwo outside catering, ĩ maragĩtwara irio mĩkawa kĩrĩa mĩciĩ na magatwara Na mambura-inĩ. occasions, nginya ona makambuni magatwara. Na rĩu andũ acio rĩ, nĩ mekwendwo onao mamenye nĩ wĩra marĩ wa kũhe mũingĩ irio. Koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ wothe ũraruta wĩra wa outside catering kana thĩinĩ wa mĩkawa nĩ food handler acio, tondũ marahe andũ public, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na medical certificate na maheo njanjo ya typhoid, na certificate ĩkĩroragwo mĩeri 6, every 6 months, nĩgetha tũgitĩre mũingĩ. Tondũ ũngĩkorwo we irio igũgĩthondekagĩrwo gwaku kana we nĩwe ũgĩtwaraga, rĩu ndũyũ ona andũ mangĩkĩrwara nĩ tondũ nĩ marĩire irio ciaku, mahota Kũgĩtwara mũhuhu wage wĩra ĩni. Ah, thank you, thank you, thank you. Kaũndũ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, tũhũmũke tu ndagĩka nini, tũcoke tũcokererie, tũgũcokereria nawe, tũcoke rĩu kuma hau tũrore SMS iria itũmĩtwo, tondũ nĩ nyingĩ mũno. Tũcokie ciũria cigana ũna iria itũmĩtwo. Tafadhali, tũracokereria thutha wa ndagĩka nini. Thiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. Leta hii. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers or even matters child protection? Watch Know Your Rights and empower yourself with legal advice on different fields only on viewsasa.com. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muthenya wa gatatũ tarĩki 14 wetandatũ mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Wai, haya maya, kaĩ wagwa atĩa? Family business to mũhaka yambĩrĩrio nĩ aciari, ona ciana no cianjie. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ikĩro cia wagĩrĩru wa irio iria tũrĩaga kũrĩa mĩciĩ-inĩ, iria tũheaga mahiũ, na twĩrirwo mahiũ maya nomo tũcokaga tũkarĩa ona ithuĩ. Ũguo kĩrĩa tũramahe nĩkĩo namo matũheaga. Ũguo no nginya tũmamenyerere na tũmenyerere kĩrĩa mahiũ mararĩa na tũmenyerere nakĩo kĩrĩa ithuĩ tũrarĩa. Na nĩ twakorwo twatarĩrio ũhoro wĩgiĩ mĩhĩrĩga ngũrani ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na irio citakinyanĩirie kana citarĩ na wagĩrĩru. Na twĩ gũkũ studio twĩ na ndagĩtarĩ Moses Mwangi, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma irio, na twĩna Charity wa Njikũ Gakuo, nake no mũtaaramu wa maũndũ ma irio, na ndagĩtarĩ Lucy Njue, ũrĩa no mũtaaramu wa maũndũ ma irio na mũrutani kũrĩa University-inĩ wa Nairobi. Na tũtanathiĩ break, he kaũndũ ndagĩtarĩ Lucy ekwendaga kuongerera kegiĩ mĩhĩrĩga ĩyo ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na irio citakinyanĩirie ikĩro. Okay, thank you very much. Rĩu rĩ, kũrĩ ũndũ ndĩrenda kuongerera, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mwonaga irio iria ciothe tũrĩaga ngagatu, yogati, ũcũrũ mũgagatu, indo icio ikoragwo irĩ ngagatu rĩ, ikoragwo na bacteria. Kinyagia matunda ta ndimũ? Aca, ndĩraiga Irio. kĩndũ, indo ta yogati, ũcũrũ, ũnaigua ũcũrũ, na nĩ ũcũrũ ũramũgagatie, ũkagagatia ũcũrũ ũrĩa ũthondekaga yogati. Rĩu yogati ĩgĩthondekwa rĩ, either nĩ ĩrekĩrwo culture bacteria kana ũramĩiga hau ũgakora ũcũrũ ni yogati yaku nĩ ĩthondekire, ĩkoragwo na bacteria njega biũ mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo ti bacteria ciothe ciĩragwo nĩ njũru. Bacteria icio tũciĩtaga probiotics. Bacteria icio ciaingĩra mwĩrĩ-inĩ waku rĩ, ithiaga ikanjia kũhũrana na mĩrimũ ta cancer, tondũ ithiaga yakorwo nĩ radicals iria irathondeka cancer, igathiĩ ikacihũra. In the process, ũkona ndũngĩgĩa na cancer ya kuma kanua gũthiĩ mũico, tondũ hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ũnyuaga ũcũrũ wĩna kĩ mũgagatu. Ũrĩa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrarĩ tũrathiĩ supermarket, ũgathiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, ũcũrũ mũgagatie hau fura, mĩtu ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo citric acid. Citric acid nĩ ndimũ, na ndũkoragwo na kĩ na live bacteria iria cirĩ muoyo. Koguo wanyua rĩ, ũrĩa ũreka rĩ, mwĩrĩ waku nĩ acid ũrongerera, tondũ ndũrĩ na bacteria iria live. Rĩu ĩyo acid wongerera rĩ, even cancer yendaga acid environment nĩguo ĩhote gũthiĩ gũkũra na ihenya. Koguo tũmenyere, tũcokerera andũ a tene mekaga kũnyuaga ũcũrũ ũrĩa wĩna bacteria. Na ũcũrũ ũyũ rĩ, ti ũcũrũ ũrĩa atĩ nĩ mũgagatu ũgathiĩ ũkaruga, tondũ waruga nĩ woraga bacteria ciothe njega. Ũgaikara ũgakana ta mbuca, ũkaruga, ũkaũiga hau, ũkanjia kũgagata, ndũkaũruge, ũkanyuaga ũhana ũguo. Rĩu ũcio nĩ ũgũgũteithia, na nĩguo wateithagia andũ a tene mũno, tondũ nĩ wonaga nĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ, na ti atĩ gũtiakoragwo na mĩrimũ ta ĩyo, no yathiaga ũcũrũ ũcio rĩu wathiaga bacteria icio ikoraga bacteria icio njũru, koguo ũgatũra wega. Nĩ wega. Ah, thank you. Ndagĩtarĩ Moses, nderwo atĩrĩrĩ, atĩ kaingĩ andũ aya mekaga outside catering matitindanagĩra na ikĩro icio cia gũkorwo na marũa ma ndagĩtarĩ. Kaingĩ mwene hihi nowe ũgĩkoragwo na marũa macio ma ndagĩtarĩ, no rĩu tondũ ndarakĩenda gũkorwo na cost ĩyo ĩngĩ ya kũrũgamĩrĩra andũ aya makĩheo marũa nĩ ndagĩtarĩ rĩ, ageta andũ a bamĩrĩ yao, mũndũ ũtarĩ wĩra akamwĩta ĩhĩ, nĩgetha akĩhonokie mbeca. Mbeca. Rĩu naguo ngwĩciria tũgekora hatĩka-inĩ na njĩra ĩyo. Rĩu na hau githĩ ndwakĩona nĩho thirikari ĩgĩũkagĩra, na ona we ũrenda kũruta kĩndũ gĩtagwo sustainable business kana biacara ũkũruta kahinda karaya rĩ, korwo no wensure andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa catering yaku nĩ makinyĩtie maũndũ marĩa magĩrĩire. Tiga anga nĩ twendire mbeca mũno mũno nginya rĩu twagĩthũra mũtũrĩre. Wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo ũcio ũreka ũguo onake nĩwe nĩ kũhĩtia arahĩtia. Nĩ kũgera kawaru. Hihi andũ arĩa tene twĩ cukuru kana tũrĩ anini rĩ, nĩ tuonaga tũ trading center, tũ taũni tũrĩa twana kũrĩa matũra-inĩ rĩ, nĩ tuonaga andũ metagwo health officer, no rĩu metagwo herothi, nĩ mokaga gũthingatithia maũndũ macio. Rĩu rĩ, ona to tũrauga mawĩra nĩ magĩte rĩ, hatarĩ ithuĩ twagĩte kwandĩka andũ, tondũ rĩrĩ, agricultural officers mangĩandĩkwo ma-ensure ũrĩa matũraga tene nĩkuo rĩ, na kwĩna andũ mathomete maikarĩte matarĩ wĩra, ũcio nĩ wĩra. Thoko nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na public health officer ũrũgamĩrĩire a certain area, na kĩrĩa na andũ metagwo public health technician me kũu thoko-inĩ mararora nĩ ũndũ wa kũ-ensure atĩ irio citũ nĩ theru, acio mararuta wĩra mena ikĩro iria ciagĩrĩire na matikahakwo, matikahakwo. Rĩu mawĩra macio rĩ, Mawĩra macio korwo andũ aitũ no maheo rĩ, na nĩ mathomete rĩ, ithe ndwona bũrũri nĩ wakũra, na kwoguo ona biacara nĩ kwagĩra, ona andũ nĩ mekũgĩa confidence ya kũgũra nginya thoko. Yes. Nĩguo. Thank you. Reke tũrore SMSs. Mũndũ wĩtagwo Mũigo kuma Gatanga arauga atĩ gĩthomo gĩkĩ mũramahe mũthenya wa ũmũthĩ, mũramũhe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ akeneire mũno, akauga nĩ kĩramũteithia gũtaũkwo ũrĩa abatiĩ gũthingatithia ikĩro cia irio ciake. No Charity, tũgĩũka kũrĩ we, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ haha, ndaugĩte rĩtwa, aũrĩtie atĩrĩrĩ, kulima na sewage ni vizuri? Kũrĩma na sewage nĩ wega? Aca, ona hanini. Ona ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa sewage. So sewage nĩ ĩkoragwo na heavy metals, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ tũtaga heavy metals, na ici metals cingĩraga thĩinĩ wa irio, cigacoka cika rĩrĩa warĩa, tondũ ũguo ta ũrĩa njugire, hena nyamũ citahotaga kwehera rĩrĩa thutha wa gũthambia. Ona ũngĩciruga atĩa, cieheraga, cingĩraga mwĩrĩ-inĩ. Koguo cina toxins, cina very heavy metals. Rĩrĩa mũrĩ ũkoraga mũndũ rĩu ona nĩaragire atata kana aragwa na mũtiramenya nĩkĩ, mũkauga atĩ rĩu nĩ akĩkuire, no thĩna wokĩire harĩa irio ici aigĩrie cia heavy metals. So cingĩraga thĩinĩ wa thakame na cikambata, na ũmenya thakame ĩrakĩambata ĩgĩthiĩ into the Ĩgĩthiũrũrũka mwĩrĩ ĩgĩthiũrũrũka wothe. Mwĩrĩ wothe. Koguo ndũbatiĩ ona hanini, ona to maĩ ma sewage, ona maĩ ma kũhũra nguo. Oh, ndikamahũthĩre onamo? Onamo. Ndĩra twauga atĩ irio icio ũrarĩma, ũririkane nocio cikũingĩra mwĩrĩ waku. No ũrĩe sewage, no ũnyue maĩ ma kũhũra Ndũngĩnjĩrĩra kĩndũ thabuni. ũtangĩhota kũrĩa, ndũkekĩre mĩmera-inĩ yaku, ndũkahũthĩra mĩmera yaku. Ah, very well. He Magi wa kuma Limuru aroria atiriri, ndagĩtarĩ Charity, Lucy, sorry, arauga atiriri, aroria atiriri, mbembe ciĩna mbũca nĩ njega na gũthĩa mũtu wa ngima? Eh, hapana, tondũ rĩrĩ, mbũca ici rĩ, nĩguo cihote kũhutia mbembe ikaingĩra thĩinĩ rĩ, no kũrĩa kũrĩa ciumĩte rĩ, ciroka na aflatoxin, ikaingĩria aflatoxin mbembe-inĩ. Rĩu wathĩa mbembe icio rĩ, nĩwona no korwo kwĩna likelihood wahota kũngeti iyo aflatoxin, na twiga na itikae woco ng'ombe, tondũ wae ng'ombe rĩ, ũrageria kũrĩra na ũrĩ inyua ciothe na iria na nyama ya ng'ombe. Ĩĩ, ciatwe nĩ Thank you. gũtewo. Okay. Magi kuma Limuru ngwĩciria nĩ ataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Ndagĩtarĩ Moses, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ndaugĩte rĩtwa rĩake, nilipata food yangu ikiwa na color pink, what was the problem? Nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩtũmĩte irio cicenjie rangi? Well, nĩ gũkũ depend nĩ irio mũthemba ũrĩkũ, tondũ ona nĩ gũkĩrĩ ona vegetables ikoragwo ciĩ cia red na ingĩ cia pink. Nĩ gũkũ depend nĩ irio mũthemba ũrĩkũ na nĩ kĩ kĩarugĩtwo. Koguo tũtingĩenda kuga atĩ irio icio ciarĩ njũru. Hihi korwo nĩ twamenya kana nĩ irio mũthemba ũrĩkũ, tondũ ona in fact vegetable icio cia red ciĩtagwo atĩa, ici ikoragwo ci red, rĩmwe tũhũthagĩra ona nĩ njega na kuongerera thakame. Oh, beetroot. Beetroot. Indo ta beetroot ũguo. So na hihi ciagĩikarĩte kahinda karaya kahana atĩa? So angĩkorwo hihi, tondũ nĩgetha ũrie kĩũria kĩu no nginya angĩkorwo hihi nĩ ciamwĩkire kaũndũ rĩ, no ũkorwo gwĩka nĩ ciagĩikarĩte ikakĩnyitwo nĩ bacteria, bacteria fulani, but nĩ tũngĩenda kũmenya nĩ irio irĩkũ. Ĩĩ. Ah, hena kĩũria haha itoĩ kana nĩ kĩanyu kana nĩ kĩa ataramu a mĩrĩre. Mũndũ ũroria atĩrĩrĩ erĩtwo Mĩrĩ kuma Maragwa, aroria atĩrĩrĩ, arauga mwana wake ndarĩaga nyama cia ng'ombe no nĩ arĩaga nyama cia ngũkũ. Nĩ akoria kana nĩ thĩna ũrĩkũ mwana ũcio angĩkorwo enaguo. Ona niĩ nĩ ndĩ wakwa ũtarĩaga cia mbũri. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo allergy, na nĩ kũrĩ andũ marĩa allergy cia nyama cia mbũri ta ũcio wakwa, na angĩ hihi na ũngĩona kĩndũ mũndũ akĩrega rĩ, mwĩrĩ nĩ warega rĩ, mwĩrĩ nĩ ũrĩ ũndũ wa kuga hii si mzuri na mimi. Rĩu kwoguo Na nĩ kũrĩ andũ marĩ thĩna wa thamaki, kũrĩ andũ marĩ thĩna wa ngũkũ, na ti mũrimũ atĩ ũngĩkĩrwo nĩ mũrimũ mũru. Na ndawa ya allergy rĩ, nĩ kweherera kĩndũ kĩu wĩna allergy yakĩo. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Atakĩrĩ nginya ũrĩe ng'ombe. Charity, twĩre atĩrĩrĩ, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, irio cibatiĩ kũigwo fridge thikũ cigana kana ihinda rĩigana atĩa? Twĩraga andũ wĩmenyerie kũigaga irio ciaku thikũ nini. Ndũka fridge ti thitoo ya kũiga irio nĩgetha ndũkenogie kũruga. Reke irio ciaku cikare as less days as possible, onokorwo nĩ tugaga citigakĩre thikũ 2 kana 3 ci fridge-inĩ ũtacirĩte, tondũ ũguo ndagĩtarĩ atwĩrire hena bacteria cikũraga thĩinĩ wa fridge ĩno. No ĩkũ depend nĩ mwena ũrĩkũ wa fridge wekĩra, tondũ hena rĩu nĩ gũkoragwo na freezer ici cikĩhotaga gũkĩhe irio icio ciaku cigakorwo na ice, na fridge ĩno ĩko ĩngĩ ya nathĩ, no ti ta ũrĩa ma mbĩkaga thikũ ici ĩratũigĩra nyama mwaka ũmwe, tũgacoka tũkarĩaga nyama thutha wa mwaka ũmwe. Ona iria. Ona iria, tondũ rĩu nĩwagĩkĩra ĩ freezer-inĩ. Okorwo no ũhote kũrĩa irio ciaku, ona tuga ona ũngĩgeria kũrĩaga irio ciaku ũguo waruga ũtagũtinda ũkĩ storage yũkaga nĩ tondũ nĩ waremwo kũnina, no ndĩgagĩtuĩke nĩyo lifestyle yaku atĩ ũigaga irio. Koguo as soon as ũngĩhota kũrĩa thikũ 1 kana 3 ũkoretwo ũrĩinĩte irio icio, nĩ ũgũkorwo wĩ handũ hehega gũkĩra mũndũ ũigĩte thikũ 7 na gũthiĩ na mbere. Nĩguo. Ndagĩtarĩ Lucy, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kũrĩa batiĩ kũrĩa nyama ĩrĩa njega ya ng'ombe nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa yathĩnjwo o hĩndĩ ĩyo kana nĩ ĩrĩa ĩitĩte maĩ? Nĩguo ĩrĩa niaraniaru. Okay, thank you. Rĩu rĩ, nyama no ũrĩe o hĩndĩ ĩrĩa ũngĩenda, tondũ ta rĩu ũngĩthĩnja ng'ombe arabu ũcurie rĩ, ũcurie ta kũgũrũ, rĩu nĩguo kuma maĩ gwĩtagwo aging, na that aging nĩ ĩtũmaga ona nyama ĩtuĩke ya mbĩti tender, waigua? No rĩu nyama rĩ, wetha nĩ fresh kana nĩ ũmĩigĩte nĩ ikarĩte mbora ndĩrĩ na microorganism, nyama ĩyo ndĩrĩ na ũru ona hanini. Ah, okay. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, nĩ wega kũruga na pressure cooker? Ndĩrerwo mathaa maitũ maratũhanyũkia gũtũhanyũkia na ciũria nĩ nyingĩ haha. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, nĩ wega kũruga na pressure cooker, kũruga indo ta gĩtheri, kana ciĩna ĩrĩ na hathara yothe, kana no kĩndũ gĩa kũruga ta jiko kana riko? Ndigwĩciria hena thĩna na kũruga na pressure cooker, tondũ nĩ technology yũkĩte ya kũgeria gũkĩruga irio kwa ihinda rĩa ihenya. Ko ndigwĩciria hena thĩna mũnene na kũruga irio na pressure cooker. Ndĩgũ as long as irio icio ciuma thĩinĩ citiuma na any toxin kana anything rĩ, mũrugĩro wacio ndũkoragwo na thĩna ona hanini. Ah, thank you, thank you. Ciũria nĩ nyingĩ mũno, ndagĩtarĩ Moses, ciũria nĩ nyingĩ mũno haha. No he mũndũ ũkũragia atĩrĩrĩ, na andũ aingĩ mekũrĩtie atĩrĩrĩ, tũkĩanjĩrĩria nĩgetha ngũhe kamweke wanjĩrĩrie gũtiriha. He mũndũ ũkũrĩtie nĩkĩ gĩtũmaga gũkũ bũrũri-inĩ tũhũthĩre ndawa cia ũrĩmi kinyagia ngananie mabũrũri-inĩ mangĩ, no makambuni ma mabũrũri macio nĩmo marehaga ndawa icio gũkũ bũrũri-inĩ? Kaĩ tũkoragwo twĩ kĩara gĩa gũte indo icio ngananie mabũrũri-inĩ macio? Kĩrĩa gĩtũmaga rĩ, nĩ thirikari kwaga kũruta wĩra wayo, tondũ kũrĩ mawatho. Toguo ndoiga akorwo nĩ Pest Control Board, rĩrĩa indo ciatuĩka nĩ ciakananio mabũrũri mangĩ, onacio ciagĩrĩirwo nĩ gũkananio gũkũ bũrũri na marore. No rĩu acio makĩrehage rĩ, to ta mũtumia ũcio oratha, to ta mũndũ ũcio ũra ũkĩrĩ na outside catering, na nĩoĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ biacara. Na rĩu andũ nĩ makĩendete mbeca mũno. Na rĩu mũndũ ona angĩona handũ ha kwendia kĩndũ gĩtarĩ kĩega rĩ, nĩ ekwendia. Ngwĩciria nĩ twagire morality kana tũkĩaga ũigĩrĩrĩku, integrity. Koguo niĩ harĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrute wĩra, nĩ ensure atĩ gũtirĩ ndawa irakinyĩra mũrĩmi iria ita ikananĩtio registration ya Pest Control Board. Number 2, counties, tondũ rĩu ngirigaca nĩ yagĩtuĩkire nĩ devolved rĩ, nĩ important counties magĩe na system ya gũteithia andũ aitũ nĩgetha magĩkũria irio itikore na ikorwo ciĩ safe. Na niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, korwo no tũmũrĩke ũrĩmi wega thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, na tũmũrĩke ũrĩa irio ira ira preserve itikore rĩ, bũrũri witũ no tũthiĩ na mbere. Na kwĩna mawĩra maingĩ mũno mangĩoneka nĩ ũndũ wa gũthingata ũhoro wa ũrĩmi, ũhoro wa ũigĩrĩrĩku wa irio, na ũhoro wa kũ-ensure atĩ irio itinora. Ndakena mũno na ndera andũ aitũ, we wĩrore we ũmenye nĩkĩ ũrarĩa, ũrĩa irio ta ndawa, ndũkananyue ndawa ta irio. Ta irio. Thengiũ mũno, warĩkĩrĩria o harĩa wanjĩrĩirie. Nĩ ciugo cia bata mũno. Charity Wanjikũ, ndũkiuge ũhoro hihi no gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, irio cikĩigwo fridge rĩ, cibatiĩ kũigwo cikunĩkĩtwo ĩ kana citarĩ ngunĩke? Irio cibatiĩ gwĩkĩrwo cingunĩke, tondũ ũngĩaga gũkunĩka irio ciaku ta rĩu ona nĩ ũbatiĩ gũkorwo na mũbangĩre wa irio, ndũgagĩkĩre nyama ĩraita maĩ macio kũrĩ nyeni-inĩ ciaku. Nĩkĩo tugaga nĩ wega gũkunĩka irio nĩgetha okorwo kwĩna kĩndũ kĩngĩrehe kĩndũ gĩtagwo cross contamination gĩtigũka irio-inĩ ciaku, ĩkĩra irio ciaku cingunĩke nĩguo. Thank you mũno. Rĩu ndũnauga ũhoro tu tondũ tũrerwo mathaa maitũ mahiũkĩte kũhiũka. Ngwĩciria niĩ ngũthiĩ nĩ kwĩra thirikari yũke kũrĩ andũ, ũkai kũrĩ arĩmi, ũkai kũrĩ andũ, mũmahe ũhoro. Tũtigakorwo ũhoro witũ nĩ wa kũhe maũndũ marĩa mangĩthiĩ na nja kana gũteithia irio ici cirathiĩ na nja. Ũkai kũrĩ andũ mũmabundithie ũrĩa mabatiĩ kwĩgitĩra na kũhanda irio ũrĩa gũbatiĩ nĩguo. Thank you mũno. Ndagĩtarĩ Lucy, kĩũria kĩu kĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa nĩ kĩũrĩtio na njĩra nene mũno nĩ andũ aingĩ, na nĩ he mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ kũhũra atĩ kũhũra ona gũtuĩka Charity nĩ gũgĩcoketie na njĩra ĩngĩ. Mũndũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, angĩtua ta rĩu kũhũra ndawa ya ome rĩ, handũ ha ndawa ya ome rĩ, nĩwe ĩrĩa ĩthũka ĩ aphids, handũ ha ndawa icio rĩ, no ahũre maĩ ma thabuni? Hapana, ndũngĩũra maĩ ma thabuni, tondũ ona thabuni chemical iria ithondekete ti njega, itiratũe nĩ kũnyitana na irio. Rĩu ũngĩhũra ti wega, ũguo ti ũndũ wĩtĩkĩrĩtio. Okay. Thank you mũno. Rĩu nawe ngũheo nawe kamweke ga kuga ũhoro. Andũ a Inooro TV, ũrĩa wĩyendete rĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Ona guo Bible yugaga. Tondũ ũhatĩrwo irio iria ũramenya no ũrĩe rĩ, ndũkane mũndũ ũngĩ. Ndĩraririkana kwĩ mũndũ watwĩrire athiĩte somewhere agĩtengera, na nĩ mũndũ mũnene. Agĩthiĩ agĩkora thũkũma njega biũ na ingĩ ihũrĩkĩte. Akĩra mwene thũkũma atĩrĩrĩ, ndũkĩnduĩre thũkũma ici ciaku ĩ, ngĩthiĩ nacio. Mwene thũkũma mwĩrire atĩrĩrĩ, aca, nĩ ngũtuĩra ici ihana kũhũrĩka. Nĩkĩ? Tondũ ici rĩ, nĩ njĩkĩrĩte ndawa na ndĩraitwara supermarket. Rĩu nĩ kuonania ndũrenda mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ rĩu rĩ, wane mũndũ kĩndũ kĩũru rĩ, kĩndũ kĩu kĩrĩthiĩ kĩkarĩgwo nĩ relatives ciaku. Rĩu nĩwona rĩu ti ũndũ mwega. Na ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũ emphasize nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ manyuage yogurt, andũ nĩ manyuage ũcũrũ wĩna bacteria, ũtarĩ mũruge mũthethũku, lakini wĩna live microorganism. Tondũ live microorganism icio rĩ, nĩ iteithagĩrĩria mwĩrĩ. No njuge nĩ wona indo ta njohi, githĩ ti alcohol, ikorwo ina live microorganisms. Nĩkĩo gĩtũmi wona ngiuga ũhoro wa njohi rĩ, nĩmenyaga kangirathi kamwe ũguo rĩ, nĩgegũteithia mwĩrĩ waku nĩgetha bacteria icio njega rĩ, ndinyuaga, lakini nĩ thomithagia na njĩraga ciana icio ngamera atĩrĩrĩ, ina live microorganisms, twa Staphylococcus, ĩmwe ciĩtagwo Saccharomyces cerevisiae, ino nĩ live microorganisms. Icio live microorganisms iria waciĩkĩra mwĩrĩ-inĩ waku rĩ, icio tũraigua rwa aflatoxin, iria ihũrwo, koguo rĩthiaga kũu ũkoneka, ũtũraga na andũ mararwara na ndũrarwara nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩũramenya nĩũrarĩa indo irĩ na probiotics. Thank you very much. Thank you. Jimmy na mwerekeri witũ wĩtagwo Kevin Kamau rĩ, metĩkanĩtie nawe mũno especially hau ha kamwe. Ngatho cia mwanya mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkũmũrĩkaga ũhoro wa wagĩrĩru wa irio iria ũrarĩa, kana ikĩro cia wagĩrĩru wa irio iria ũrarĩa, na tuma na ataramu aya othe, Dr. Moses Mwangi, mũtaramu wa maũndũ ma irio, Charity Wanjikũ Gakuo, nake no mũtaramu wa maũndũ ma irio, na ndagĩtarĩ Lucy Njue, mũrutani kũrĩa University-inĩ wa Nairobi, onake no mũtaramu na mũrutani wa maũndũ macio megiĩ irio. Na nĩ matũtarĩria atĩ tũthingatithie ikĩro cia wagĩrĩru wa irio kũrĩa mĩgũnda-inĩ, tũthingatithie ũhoro-inĩ wa ũkui wa irio ici tũgĩcitwara thoko, twakinya thoko tũtigĩrĩre ikĩro icio cirĩ o kuo cia wagĩrĩru wa irio, na tũkĩiga irio makũmbĩ kana burinji tũtigĩrĩre irio icio cirĩ ona ikĩro icio cia wagĩrĩru, na ona tũkĩrĩa tũgatigagĩrĩra atĩ twakinyanĩria ũtheru nĩgetha twĩthemane na mĩrimũ na hathara ya gũkoragwo tũgĩthiĩ thibitarĩ tũkarĩa twĩcirĩtie tũrarĩa wega, tũgacoka tũgathiĩ thibitarĩ tũkahũthĩra mbeca iria ciothe tũhonoketie na njĩra ya gwetha ũrigiti. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo wanyitanĩra na ithuĩ na watũtũmĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno tũtanahota kũmũrĩka ciothe, no nĩ twamũrĩka cigana ũna. Thiĩ na mbere na gũthingatithia ikĩro cia wagĩrĩru wa kĩrĩa ũrarĩa. Ngatho cia mwanya nyuma haha handũ-inĩ ha Michael Njenga. Na rĩu mbere ya njeherete ngũcokia mwaro kũrĩ o harĩa ndĩũrutire, kũrĩ mũthuri wĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge wa Gĩthĩnji no acoka o rĩngĩ. Thikĩrĩria ũrĩa mwacira, na nĩ ndona andũ aingĩ mũno magĩkena nĩ hau atĩ kũnyua kamwe ti koru. Nikana hĩndĩ ĩrĩa ngĩmũrĩka na tabarĩra ĩno rĩ, kana nĩ mũrĩ escalate further, nĩ tũigana. Ngwĩciria twatigĩrĩra harĩa hetagwo rĩrĩ ona hai na nĩ 1 times k nĩ makenda kũmenya kau hau ha ka microorganism kau rĩ, kana nĩ 1 times k kana nĩ 1 nĩ mahinda maigana. Reke nyambe ndore tondũ tũigĩte Mboni standby mwandĩki wa mohoro rĩ, reke nyambe ndware mwĩrori kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa President William Ruto aratanywo gũcera kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Imwe cia tabarĩra icio nĩ hamwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ na kũhingũra thibitarĩ nene ya Kĩrugũya ĩrĩa ĩrĩkĩtie gwakwo. Mwandĩki wa mohoro ndĩramenya tũkũigĩte mũno standby mũndũ gwĩtwo Mboni wa Thuku, kũhana atĩa na nĩkĩ andũ a Kĩrĩnyaga metereire? Nĩ ngatho Njoroge, toguo warĩkia kuga nĩ ma twĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kũrĩa President William Ruto atanyĩtwo gũkorwo akĩhingũra thibitarĩ ũyũ, na meharĩrĩria mothe marĩa marathiĩ na mbere monanĩtie nĩ marĩu ihinda o rĩothe President no akorwo agĩkinya, na kũringana na ũrĩa ũrona nĩ kũrathiĩ na mbere, nĩ atĩ nĩ kũrathiĩ na mbere na maũndũ mothe makoretwo me meharĩrĩria marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ thibitarĩ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ wa level 5. Level 5 nĩ thibitarĩ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ mũnene kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na icigo iria ciothe irigicĩirie. President atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya ihinda rĩothe kuma atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya ihinda-inĩ rĩothe kuma na rĩu, na agĩkinya ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria mwĩroreri witũ, tũmũtarĩrie ũrĩa maũndũ magũkorwo makĩgariũra kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũno mũndũ ũgwĩtwo Mboni wa Thuku na tũguo agĩtaria nĩ ũkorwo gĩtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere makĩria icera rĩu rĩa President rĩa kũhingũra nginya thibitarĩ na maũndũ matiganĩte kana tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga. Minister wa wonjoria na iganda Moses Kuria nake nĩ rĩgũrũ kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ 3 gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũhũrana na indo cia maigĩrĩra na cia kũhananio. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩrĩa gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas tũthikĩrĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mr. Friend Muema, Private Sector Representative Flora Mutai, who is the chairperson of KEMSA and chair of Anti-Counterfeit Emeritus. She's the Anti-Counterfeit Authority chair. Kenya Association of Manufacturers CEO, Anthony Mwangi, who is on his way coming here. President Law Society of Kenya, Eric Daudi, who is also on the way coming. The Executive Director of Anti-Counterfeit Authority, Dr. Robbie Njoroge. Na ũcio nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire bodi ĩyo ya kũhũrana na indo icio cia maigĩrĩra na cia kũhananio, Josephat Kabebea, akĩaria thĩinĩ wa kĩgomano kĩu kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Tũkũmenyithia maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũcemanio ũcio na kĩgomano kĩu thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte. Tũkĩrĩkĩrĩria na atĩ thirikari nĩ ĩtugĩte njorua ya ihenya rĩa mita 1000, thirikari nĩ ĩtugĩte njorua ya ihenya rĩa mita 1500 Faith Kipyegon na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 5 na nyũmba ya mũigana wa ciringi mirioni 6. Faith Kipyegon nĩwe ũnyitĩrĩire rekondi cia thĩ yothe mahenya-inĩ macio ma mita 1500 o ũndũ ũmwe na mita 5000. I saw somebody saying, this Kipyegon lady, it is her faith that made Kipyegon to do well. So continue, faith, to have the faith to win even more. Congratulations, Hongera, my brother Ferdinand, Wanyonyi, Mary Mora, and all the world beaters who are here. You have made not just yourselves proud, you have made all of us and the people of Kenya and the nation of Kenya proud. We will stand with you, we will work with you, we will do this journey together. We are opening a new page as a nation. Yeah, I was with many Kenyans in Paris. I can say walinifanya ni walinipea motisha mpaka nikaweka world record. I was not expecting that. I remember I told my coach, nani ataivunja rekodi ya 5000? 14:06 is not that easy. It's not that easy. But sikuwa najua nitakuwa mwenye nita break hiyo rekodi. I'm still surprised. I can say like that. I want to take this opportunity, as I congratulate Faith, to ask our athletes to be prudent in the way they invest the earnings they get out of their accomplishments. And as the CS has said, it is very saddening when we see people who have been very successful, famous, live in squalor and poverty after retirement. So, Your Excellency, I want to invite Faith Omanyala and everybody else to look for ways of investing. Your Excellency, in appreciation of the second world record, that 5 million shillings in appreciation of the first world record in 1500 meters, in appreciation of the second world record in 5,000 meters, we will present the key to a house at Park Road, which now becomes your residence in Nairobi, Faith. A three-bedroom house, three-bedroom house, na tutakusindikiza at your convenience to go to take residence of the house which is ready for you. Na ũcio nĩguo mũthia wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ngwĩciria nawe nĩ wakena nĩ ũrĩa wona mũirĩtu ũcio njorua ya ihenya rĩa mita 1500 na 5000, ũrĩa akena hĩndĩ ĩyo aheo kĩmanjĩka kĩu gĩa ciringi mirioni 5 ũndũ ũmwe na nyũmba ya bedroom 3 gũkũ Nairobi nĩ thirikari, arĩ ta kũmũkũngũĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa aigĩte bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mabu ya thĩ na kũiga rekondi cia thĩ yothe ihenya rĩu rĩa mita 1500 na mita 5000. Hau nĩho tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 5. Mohoro maya na mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra na njĩra ndaya ona cia thaa 7, na mũgũkora mũndũ wĩtagwo Haron Njoroge wa Maina. Nĩ tũcemanie nawe mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Tindia wega. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikan. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kushinda Kaende Jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 over 13. Kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza Kaende Jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia 500,000. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Top Care Lawns Kenya. Muriega nĩ Peter Gĩchũkĩ chairman Top Care Lawns. Ĩ nĩ ũĩ gũtirĩ mbeca nini bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega tũgagwĩkĩrĩra ngĩ perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wĩ mwega shabiki wakwa niĩ njĩtagwo Lea Kim aka Nyamboke kana anti ya Wairimu. Rĩu no wĩgĩre skiza tune ya rwĩmbo ngumbatũrĩra nĩ star 812 star 789 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ceceni ya Inoro TV. While other cleaners flow away, Harpic 10x's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Everything you know is in your mind. Waigua ũhoro ũcio rĩu ndenda ngwĩre ũũ njikare wega. Okay, tiga nĩ mwana na niĩ ndingĩtindanĩra ciana, mwana ũyũ nĩ mũnini mũno na ena hakiri nini ũĩ thukuru na nĩ akoĩga amenye mbeca ũrĩa cigethagwo. Mwanake ũyũ mathomaga nake nyina nĩwe ndĩronire, koguo ndũkĩende mũrũ wa nyũkwa amenye atĩrĩrĩ tũrandĩkire nyina wa kĩhonge wĩra na biacara ĩno ĩgũthiĩ ũũ ĩgũtũ biacara ĩno ndĩrenda ndĩmĩbange ũrĩa kwagĩrĩire. Wona haha ndiwa-inĩ ũhoro wa njũgũ citikanage hau. Njũgũ nĩ cia kĩ hardware-inĩ mami? Ai, ika ciana ici mũkorwo mũrakĩigua atĩa? Mami nĩ wamenya niĩ ndĩna guoya. Ma ndĩna guoya. Nĩwona njũgũ? Nĩwona njũgũ karanga? Ĩ no tiga ũru ndĩrakwĩra ũhoro wa njũgũ karanga. Ĩ nĩ biacara ĩno ndamĩambĩrĩirie kũ? Nĩwe ndamĩendagĩria harĩa Thika Road, harĩa ndaraca. Ndĩrendagia iciko? O nĩ iciko ndendagia. Mũndũ okaga agacama agacukia gĩciko. Mami ndũrenda kũnjikia ũgwati-inĩ mami. Mami mama ũmenye. Rĩu nĩguo kwenda kwĩra atĩrĩrĩ, we rĩu hau ndũrĩ ho. Tia ukanaga biacara tondu tutana na no twambiririe. Mami ndukanae kungweta ungikagwirwo tondu we uthakaga burati. Nwanyita mami. Thikiriria ngwire. Kana ndunyendete. Ni ona tutikwaragia riu we uhoro waku ngukuonithagia atiriri. Wa kihonge ri niwe ndiranengere biacara ino. Na ni mutumia mwega muno na kuringana mutumia ucio uria tuthiaga nake kanitha. Tondu no uraruta. Ora tuwe mwega piu. Ni mandangimenya na ithomo icio ciake. Undangimeka. Wega waku mami mutu waku uthiaga ta thaha. Wagwan. Kindirori mami. We ndakuria iko haha twina haha kwa hana bigiri. Niki kirakugia? Tire. Icio ni mwagi nake mami tondu wi mugathi be. Ona ndigwetaga ati ni undu wa maundu mangi. Ngwendaga ondo na ndakamenye. Nyina wa murata inu ureka atia? Menya murugure kumuhinga kanua mami. Ndatiri no aigua uhoro ucio. Ndaigua mama. Nona Ngai niokaga nona Ngai okaga ndagika ya mwico. Ndigatira kanitha. Kai. Ya ngakiretĩkia ma. Ucio kae nike murata ĩ. Mundu akakugirira ngiri 38 vau ka. Haya. Haya agacoka akambira ino na ithano na cia mwana cia shopping. Na ndecite mutumia ucio nowe mutumia ucio mwega muno. O rĩrĩa mwanake wake ambire kũhe 200 igana ũguo na ndiamwĩraga tiga mũthenya ũcio ũramwĩrire ũmwe ũcio mwanake mũtumia nĩ mwega mũno. Rĩu nĩ gũcoka cukuru. Ati kana nĩ gũcoka cukuru. Kani itaragĩtĩkia. Iwe thambe ngone kwamba ũthiĩ wĩke shopping. No ndĩrethambĩte ira. Ndĩrethambĩte ira. Kama kanitha mwana ũguo akakũrekwo atĩa? Ndĩrethambĩte ira mama. Wĩthambi we ũguo ũrethambire ngoro wĩthamba ũmũthĩ. Aragĩcoka cukuru. Ĩka wega thiĩ wĩthambe ũke ngũnengere mbeca ũkagũra indo iria ũtarĩ nacio. Thaa inyanya coka cukuru. Ndĩragũra njerũ ciothe. Mamu kĩna mbeca mamu theka. Ĩka rĩu rĩ. Ĩka atĩrĩrĩ. Thiĩ wĩthambe tũtikagiane. Ngũnengere mbeca iria ciĩ bo ũthiĩ wĩke shopping iria ũkũbata gwĩka. Weka shopping ĩyo ũcoke cukuru ũthiĩ ũthome. Ũthome wega na nĩ ngũkwĩra gathiri gaka. Baba wenyu kwĩ vandũ agũrĩte gatĩri. Tondu ũyũ kanua karĩa nako nĩ tũgũikio mwaki. Aca ndekwaria na akĩigua. Ũgũthiĩ wa mũnani kũrĩa ndeo manyani. Cimũrateo. Tĩrateo. Ũkũmici mũno. Oh. Anjie kũrĩra kau oi kama gwakwa bona. Ndendaga ũndũ ũmwe ta thikĩrĩria. Ndirenda ũingagĩrĩre ũndũ nai tondu ũndũ nai. Ndĩ mũingagĩrĩra ni. No tũthiĩ guo twahũrwo rithathi. Maithe no tũkue. Oh. Atĩ ũ. Haiya. Haha ti maica. Mami tũkue tũgabundithia nĩ gũthaka puru. Ta thikĩrĩria tigana na ũhoro wa puru nĩ ndi gũthaka puru nginya rĩu thaa ici ndĩ gũkũ thĩ. Ũthikĩrĩria ngwĩre mwana ũyũ tiga gũthakaga nake na gĩthomo. Ningĩ mũciara mũrĩa ndiarĩ mũkĩgu. Akĩrĩkia gũkira mami. Ithuĩ no tũhũrwo mbembe mbembe wone mwana watigara. Na ithuĩ mami. Mũciĩ tũgwĩke atĩa? Mũciĩ wĩna rũru. Waga gwĩbanga nĩ haku. Akĩrĩkia gũgraduate ndege yako ĩgakorwo ĩ tayarĩ. Kau. Kuma irima. Wĩke atĩa? Ũmbũke. Ta nderi. Biacara no ũtũre biacara-inĩ ũkĩmenyaga ũrĩa ũreka. No rĩu tondũ inyuĩ mũthiaga gũkũ mwĩyanĩkĩte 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 haha nĩho nĩho ũranyua nĩho ũrateithĩkĩra ũcoke rũnua ng'aa. Kana mami ndirĩ waku. Nĩ ndeto irĩkũ rĩu ũranjĩra rĩu? Koguo korwo ndũrĩ wakwa wĩite. Nĩ ũkwĩita korwo ndũrĩ wakwa. Ĩka makũnuya na ndũngiuma hau ũthiĩ wandĩkwo wĩra ndiũĩ kana wona mbeca ta iria ũheagwo nĩ nyũkwa. No wone mbeca ta icio. No ngiri twĩre mami kaĩ gũgatuka hũthagĩra. Ngiri igĩrĩ irĩkũ? Mathaa maigana? Kuma thaa cigana umaga gũkũ thaa 6 thaa 5 thaa 9. Ũrangunagwo nĩ marima makwa. Marima macio wonire nĩ ũndũ wa nyũkwa nĩguo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ icio ndeto ikinye hau. Ndikanaigua ũndũ nai ingĩkaigua ũndũ nai nĩamenyete ndeto icio wena tũkahĩngĩcana nawe. Athama ũnengere ngiri igĩrĩ niĩ nyambe nyume irima. We nĩ ngakwĩra we ngakwĩra bandai ndiũkwĩra nĩ kũra kini. Kwĩ vandũ agũrĩte gatĩri. No ngani na kabĩcĩ kengĩ. Twawe. Aca. Twawe. Koguo ũthome na kĩo wĩna mwĩrĩ atĩrĩrĩ tũtigũ tura tukomboraga nyumba uthome na kio uthome na kio wandikwe ukothi wake tuthambe ni sawa mamu ni ngũthoma na kio thoma na kio nĩndĩra tũtũre tũteithagio no kĩthoma ũguo kabwagĩre mũtumia ũcio tondũ ũcio nĩ kĩmũrata ngwĩrutanĩria nginya nani ngamate nĩ mũcio nĩ kĩmũrata arĩa mugaga a friend indeed mugaga atĩa friend in need is a friend indeed. A friend in indeed is a friend in indeed. Iyo bora hena deed bora hena deed kudidi one riu ucio mutumia toro muvuagira umuvuagira na nie ngamwambararia na maboya tondu ararambĩrĩria atiriri ndigeterere nginya rĩrĩa ũkengatwa mbeca ciathira ngeka atia ngamwĩtia ngamwĩtia ndaria mama we wĩ chonjo ndi chonjo we wĩ chonjo mama mbuga mukiwa weka uzito shikilia uzito shikilia uzito hapo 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 Kwisha. Nĩ gũcoka cukuru. Jehova nĩ mwega ma. Ndicoka nginya gũthekererwo nĩ twana. Hakuna. Tuthekagĩrĩra makinya agaconoka ngarigwo Ngai kaĩ gwitũ gũkũ kũhana atĩa. Jehova nĩ mwagĩrĩru biũ ma. Ndakenio nĩ ũhoro ũcio. Are you all my personal Koguo wĩra nĩ ũrathiĩ wega biũ. Nĩ kũria. Nĩ ndamenyire. Nĩ kũria. Arabu rĩ, mũndũ ũrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo nake tondũ nĩ njũĩ nĩ wega nĩ atigĩte customer nyingĩ rĩ. Niĩ ndamenya customer nĩ kũnyitithia wega biũ. Koguo hatirĩ na thĩna. Customer wa ichonjo. Kũmavinga. Kũmavinga. Nĩguo. No kaina kamũthigari karandisa. Aha, karĩkũ? Kamũthigari karagaceke. Karagaceke.